Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai arogocwo. Karibuni sana nigetha tuhote kugosha Ngai witũ muthenya wa ũmũthĩ Sunday. Na nĩtũkwanjĩrĩria service itũ ya kerĩ ya Gĩkũyũ na rwĩmbo he nyũmba njega. Mudoshio agithie gwe Pilato akimuhoya heo mwiri wa Jesu. Nitwakugatha muno muthamaki wa matu-ini ni tondu ni uri hinya muingi na nitukire thiini wa kigongona giki nigetha Ngai witu tuhote gukugoca tukire turi akenu na twetereire kuma kuri we. Nitwe ni ugututongoria na ni ugutuhe hinya waku nigetha akorwo hamwe na ithuĩ. Turakena tondu Ngai wi hamwe na ithuĩ tukianjĩrĩria o nginyagia kahinda karia gothe tũgũikara gũkũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũtungata o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Praise and worship. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ndukigeithie your neighbor no mwire karibu. Mwire karibu katika nyumba ya Bwana. Karibu katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Twarikia twambire kuhurira mwathani ruhi na nitũkũrathimo. Ningeomba wawili watatu wakuwe hapa mbele tafadhali. Karibia hapa mbele coordinator. Hallelujah, hallelujah, tunashangilia Bwana. Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ngai nĩ twaiga ũrogoco. Ngai nĩ tondũ ũrĩ wega. Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ngai nĩ tondũ ũrĩ wega. Ngai nĩ twaiga wambarario. Ngai nĩ tondũ ũrĩ wega. Ngai nĩ twacokia ngatho. Ngai
mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe alishinda kifo, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ametenda mema, Ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. Baba pokea sifa. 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 Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. 1, 2, 3, 4, pokea sifa tena. Pea Bwana sifa, pea Bwana sifa. Hallelujah. Sifa. Oh, toka gokwela, gayone mwega, toka gokwela, iwagirire. Kia mwaka mweru mwaka gokwera netokonete gokwera Ayone mwana. Hallelujah.
Pokea sifa, pokea utukufu Bwana. Ni kwa sababu ni mwema tena ni mwaminifu Mungu wetu.
Asante Bwana. Nitwagushokeria ngamo nitwaguteria. Nitondu nitumanyete ndugatutiga. Ona riria moritũ na mĩtangĩko yoka, we gũtirĩ hĩndĩ ũgatũtiga. Ona rĩrĩa kwagĩa ng'aragu kana kwagĩa bũthi, Mwathani we ndũgatũtiga. Nĩkĩo tũgũgũtũũria nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ ĩratwĩra kinyanĩte nĩ tondũ wa wega waku. Amũkĩra rũgooci mũthenya ũmũthĩ. Amũkĩra riri nĩtwakwambarario nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩtwakwĩtĩo we wambararĩtio igũrũ rĩa ngai ciothe. Mũthamaki mũthamaki ona mũthamaki ũtongoria wothe. They bow at your feet, O God. And therefore, Jesus, we worship you because we have come to realize that you will never lift us, O God. You shall never leave us, O God. In the name of Jesus. No wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũkĩte gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra rũgooci mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwagũtĩo nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩtwagũtĩo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We nĩ ũkinyanagĩria Mwathani. Ciĩranĩro ciaku nĩ ũkinyanĩirie. Nĩtwakũinamĩrĩra mũthenya ũmũthĩ. Twahoya Mwathani ũgũikara wega-inĩ waku. Nĩ tondũ nĩ kwĩna wĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakwĩnyihĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. In the name of Jesus. We tunowe ngoro citũ. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. We love you, Jesus. Waduire mogothaidi otuko na muthenya ndoiga papa nĩ wega ndoiga papa nĩ wega waduire mogothaidi otuko na muthenya ndoiga Papa nĩ wega. Ndoiga Papa nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga Papa nĩ wega. Ndoiga Papa nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoire na kĩeha Baba Nĩ ũndũ wa wĩra waku ũrĩa Baba waheire, ũrĩa ngũrutagĩra. Ndoire na kĩeha Baba nĩ ũndũ wa wĩra waku ũrĩa Baba waheire, ũrĩa ngũrutagĩra. Ndoiga Baba nĩ wega. Ndoiga Baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ndoiga Baba nĩ wega. Ndoiga Baba nĩ wega. Wanduire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya. Ũguo nĩguo twetĩkanĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twetĩkanĩria twĩ mũgambo ũmwe twoiga nĩ wega Ngai. Nĩ tondũ wa gũtũtua agũthaithi ũtukũ na mũthenya tũrũgamage kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Ũgĩtũtua agũthaithi nĩ tondũ witũ na nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ. Nĩ tondũ wa arata aitũ na kanitha ona bũrũri Mwathani ona thĩ yothe. Nĩ tondũ wa gũtũhe gĩtĩo kĩu gĩa gũgũtua agũgũtwĩta agũthaithi Mwathani. Nĩ twoiga nĩ wega. Kĩroko kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova nĩ tũcemanĩtie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩamũrirwo na gĩgĩtanio na rĩtwa rĩaku Mwathani. Tũtinoka nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ tiga gũkwĩra nĩ wega.
nĩ wega mũthamaki wa riri, nĩ tondũ thikũ mũgwanja nĩ ũtũmenyereire Ngai, ũgatwarana na ithuĩ ikĩro-inĩ itiganĩte, ũgatũrĩithia mĩtũrĩre-inĩ itũ, ũkarĩithia ciana citũ, ũkarĩithia arĩa tũikaranagia nao, ũkaheana thayũ Mwathani, ũkaheana ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio twĩna ngatho nyingĩ Ngai, nĩ twakwĩra ũciamũkĩre Baba. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire. Ona kana wiki ĩyo nĩ kũrĩ rĩngĩ Mwathani mũndũ ũratindĩrire kana arararĩra, ona kana nĩ kũrĩ ũrahingĩirwo nyũmba Ngai, ona kana nĩ kũrĩ wĩra wake ũrakinyĩte mũico. Mwathani, kuona nĩ ũtwarahũrire waroria magũrũ maitũ nyũmba yaku, twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ thengio, tondũ ndũrekete ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya, ndũrekete ngoro citũ ciname Mwathani, ona ndũrekete thũ citũ itũnine twĩ muoyo. Nĩ ũtũtuĩte matigari Mwathani, nĩ kũrĩ mokĩrire mathiĩ nyũmba cia arũaru, angĩ mokĩra mathiĩ nyũmba cia arĩa matarĩ muoyo, angĩ mokĩra mathiĩ nyũmba-inĩ cia ikeno, angĩ mokĩra mathiĩ nyũmba itiganĩte, no yo cemanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wao Ngai. Thengio nĩ tondũ wa mĩoyo ĩno Mwathani, thengio nĩ tondũ wa ngoro ici. Ti hinya wa mũndũ marutire kũrĩa moima, ti hinya wa mũndũ marehire, nĩ hinya waku. Thengio nĩ tondũ wa hinya waku, thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhonetie, thengio nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte manene ona maritũ tũtangĩhota gũtarĩria. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, o tũkĩrehaga ngatho citũ Mwathani rĩ, maandĩko maku maroiga atĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie, nĩ tũragũtua wa maheni na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twoka twĩ mũndũ kĩũmbe, twoka twĩ ta bamĩrĩ, twoka twĩ kanitha, twoka twĩ arata na arĩa tũrutithanagia wĩra nao, twoka twĩ bũrũri Mwathani, thĩinĩ wa andũ acio othe Ngai rĩ, twakua mĩrigo yao ya mehia, twamĩrehe gĩtina-inĩ kĩa mũtharaba, harĩa harĩ thakame etaniaraga, thakame etanyihanyihagĩrwo nĩ ũhoti, thakame yaragia maũndũ mega gũkĩra thakame ya Abili. Twagũthaitha twĩ rungu rwa mũtharaba, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, ũtũrekere Mwathani. Twaciarĩirwo ũũru-inĩ, twathugundĩirwo ũũru-inĩ Ngai, no Mwathani ũgĩtũnyita na guoko gwaku ũgĩtũthara, ũgĩtũtua gũthaithi. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, theria mehia maitũ ma kũigua, ma kuona, ma gwĩciria na ma gwĩtanga, ona kũrĩa tũtekĩte na tũtathiĩte wendi waku, ona kũrĩa tũhingĩrĩirio wendi waku tũgakira. Twagũthaitha ũtũrekere Ngai, na nĩgetha igongona rĩa ũmũthĩ rĩrute mũtararĩko gũgũkenia. Rekera ciana ciaku Ngai, rekera arĩa matwathaga thĩinĩ wa bũrũri, rekera arĩa matwathaga thĩinĩ wa kanitha, rekera arĩa matwathanaga thĩinĩ wa mĩciĩ gwitũ. Mwathani, tũrekere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova Ngai, nĩ tũranyiha mũno tũgĩgũthaitha nĩ tondũ we thĩinĩ wa kĩambĩrĩria nĩwe wombĩire Adamu mũmũteithia, na koguo we nĩwe wambĩrĩirie kĩhiko Ngai, we nĩwe otha ya kĩhiko mũgũnda-inĩ wa Edeni. Rũcinĩ rwega Ngai, nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ wa ihiko iria twĩnacio Mwathani. Ngoro citũ nĩ irathiĩ ikĩinamaga na tũkeyũria ciũria nyingĩ Mwathani, handũ ha gũkenerera kĩhiko gĩtuĩke maithori. Jehova, nĩ twambararia ihiko na kũrĩ we waciambĩrĩirie, we mũmbi wa Isiraeli ndũĩ kũhotwo nĩ takĩ, mbara ciothe wanarũa nĩ ũhotanaga Ngai. Twakũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkĩorwe mbara cia ihiko, arĩa matigĩtwo nĩ ũndũ wa Mwathani ũmahonie ironda, na ũtuĩke Ngai wa kwambararia ihiko ciao rĩngĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twĩona ithuĩ twĩ ihiko-inĩ, amwe aitũ nĩ gũkira makirĩte Ngai, magakira nĩ tondũ wa mĩario yaririo, magakira nĩ tondũ wa gũthũra kuonia ciana mbica njũru, angĩ magakira tu Mwathani o magwetereire atĩ no ũrĩcihonia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we ithe tiwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro,
gwĩtigĩra kũingĩra kĩhiko-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ marona na maraigua, no nĩ tondũ we Ngai ndũhotagwo. Ũkĩrorwĩrĩra ihiko citũ, we nĩwe wambĩrĩirie na ũkĩũrathima na ũkiuga nĩ gĩtheru, ũkamwathani ũcirũĩrĩre, ũkocihonie Ngai. Ihiko citũ nĩ ndiaru, nĩ ndwaru, cihonie Mwathani. Ũcokie wendo na ngwatanĩro ĩrĩa ũrarĩirie nginya mũnabii Hagai atĩ nĩ ũthũire ndigano ya mũthuri na mũtumia, rĩrĩa ĩtũmaga nginya ciana imene maithe itingĩmaigua. Rĩu Mwathani, nginya ona ciana citũ iria tũciarĩte nĩ tũrona ikĩoya ikinya rĩa kũruta aciari muoyo, tũkona ona aciari makĩoya ikinya rĩa kũruta ciana muoyo. Mwathani, ndũgetĩkĩre tũkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka Ngai. Citirĩaga ciana ciacio na ihũtĩte, na ithuĩ waheire ũmenyi na ũtaũku. Mwathani, tũiguĩre tha, thuthuria ngoro cia andũ aku, tondũ nĩ ũtũĩ nginya na njuĩrĩ citũ cia mĩtwe, kũrĩa tũngĩkorwo tuogomete ũgatũma ũtũrekererie gwĩthũ. Tũrekere no tũhonie Ngai, no tũcokerie gĩkeno na kĩambĩrĩria na purpose ya kĩhiko Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩeri ĩrĩ Mwathani, kuma rĩrĩa ciana citũ ciokire mĩciĩ Ngai. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũtũrathimĩte na ciana, na tũtinathika mwaka thĩinĩ wa holiday o Mwathani, tũkiuge atĩ twĩ mbere yaku, atĩ tũreharĩria gũcokia ciana cukuru rũciũ. Angĩ ciana ciao ciaumagarire na magũrũ na itirĩ ciacoka, angĩ ciana ciao nĩ ciathire okiri-inĩ Mwathani. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrakũhete Jehova, no tha ciaku itũmĩte ũmenyerere ciana citũ. Tũraumaga tũgacitiga ona tũtiũ iratindanagia na ithakire na, no guoko gwaku nĩ kũmarĩithĩtie, tondũ nĩ twakũhoire kĩgongona gĩkĩ ũrĩithie ciana citũ ihinda rĩa holiday, na rĩu nĩ ũcirĩithĩtie. Tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ wega Mwathani, na tũgĩcokagia ngatho, no tũramaririkana kuma mũthenya wa rũciũ magĩcoka cukuru. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ma gũcenjia. Ciana nĩ iramenyerete gũkagĩra icereirwo riũa rĩrĩa rĩarire Mwathani, rĩu nĩ mekwanjia gũprogram gũkagĩra tene. Twatangatha magĩrĩrwo nĩ rĩera rĩa rũcinĩ, twatangatha matikorwario nĩ heho ya kĩroko, twatangatha nĩ ũkũmagitĩra Mwathani, magĩrĩrwo nĩ rĩera rĩa thaa thita, mahinda marĩa riũa rĩgũkorwo rĩakanĩte, ona magĩrĩrwo nĩ rĩera rĩa hwaĩ-inĩ makĩinũka Ngai. Twaria thakame yaku barabara-inĩ ya ciana citũ, ona arĩa megũcemania nacio twacihitha na rũri rwa thakame ya gatũrũme. Twaiga gũtirĩ kĩara gĩgũciorota, ona gũtirĩ ritho rĩũru rĩgũciona, nĩ tondũ we Ngai wĩrĩithagĩria arĩa wendete. Mwathani, no kũrĩ megũkorwo megũcenjia rĩera Mwathani, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mekuma kũrĩa mamenyerete mathiĩ cukuru ingĩ Ngai, nĩ kũrĩ mekuma primary maingĩre secondary, nĩ kũrĩ marathi junior secondary. Ona twatangatha matũũra marĩa megũthiĩ, climate ya kũu ĩmagĩrĩre, ruga rĩaragia kũu Mwathani matuĩke favored Mwathani nĩwe. Arĩa maikaraga kũu Mwathani ũmahe favor kũrĩo, na matikaone ũru ona ũmwe. We Ngai wĩrĩithagĩria andũ aku, rĩithia ciana citũ, kũrĩ igũtiga ciari cithiĩ ma boarding schools Mwathani itiramenyerete. Twahoya guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya, kũrĩa werire Joshua Mwathani nĩ ũgũtwarana nake. Twahoya na ciana citũ twarane nacio Mwathani, mathome, tũmatũmĩte gũthoma. Twakanja mĩbango ĩngĩ yothe ya ngoma, twakanja mĩbango yothe ya mũcukani, kũrĩa ciana itheaga ikanjia gũhenererio nĩ wenzao. Mwathani, gũtuĩka exposed kũrĩ andũ aingĩ na maũndũ maingĩ. Ici Mwathani citũ twauga cioheko twaciĩkĩra rũri wa thakame ya gatũrũme, twaiga gũtirĩ ona ũmwe wa kũũra. Ciothe irereirwo kĩgongona-inĩ Mwathani, gũtũũra ciĩ kĩgongona-inĩ, na ũgũthiĩ ũcicagũrĩre arata, ũcihe arata arĩa maciagĩrĩire, na makĩria mũno mwaki ũrĩa ciaruta kwao mĩciĩ cithiĩ iũtheremie nginya macukuru-inĩ.
no kuri mararikirie form 4 no kuri mara graduate mwathani cemani na mbataro ma ngoro ciao mahe colleges na university iria magiriire na aria maracaria wira o mahe Ngai tondu ugite ciana ni kirathimo na kirathimo giaku gitiuma guthutha ni kihaka na maithori twatangatha tutikuririo ni ciana ringi mwathani twatangatha na twoiga ni ugutunyitira ciana citu no cireithie thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ona tukiri na witikio gwa gucokia ciana kuri mataramenya nginya penso kuri ekoima rucio kuri mataramenya nginya mabuku kuri amakoima rucio ange mwathani marua ni marokire macukuru no matikiri onake na ithe tu oratwirire ati ni urihingagia mabataro maitu kuringana na utongoria waku uri matu-ini ni tondu gwaku kurihoire utongari ndugitamburukie guoko gwaku kwa hinya uheana indo iria irabatarania ciana ici igithoma Ngai na ithe tutirare guku na turahanda mbegu ya gwaka cukuru na ithe tutirona cukuru nerugamite na ithe tutirona neguthomerwo ciana icio iguka kuu mwathani ni tondu wa mbegu iyo yahandirwo ona ithuĩ ndũgĩtũtheremerie citu ndũkĩhingũrĩra citu mirango o ũguo werũhĩtie mwako wa cukuru ĩno erohia mĩako ya mĩtũrĩre itũ erohia mĩako ya mĩhuko itũ gũtikagĩe mwana gũikara mũciĩ arĩ tondu nyina nĩ agire kana ithe nĩ agire ona kana kuoneka ta gũtarĩ njĩra kĩo ũkĩnjĩraga we ũtemaga njĩra werũ-inĩ nginya nyamũ cia gĩthaka igakũgoca mũtemi njĩra ndwĩhĩngĩcaga kiugo gĩakuaga nĩ amina na gũtirĩ kiugo kiumaga kanua gaku gĩgacoka gĩtahingĩtie uge wakĩo na angĩkorwo mbura yumaga igũrũ na ndĩcokaga nginya egunyie thĩ ona kiugo gĩaku kĩrĩa ũraririe mũthenya ũrĩa tũrahoyagĩra ikonomi ya bũrũri atĩ nĩ ũgũhingia mabataro maitũ kũringana na ũtonga waku ũrĩ matu-inĩ twakĩnyitĩra rĩu Ngai ũtonga ũcio nĩguo twahingũrithia twawĩgwatĩra twaigona ciana citũ twacirĩhĩra school fees mwathani tũtikwaga gĩa kũrĩa nyũmba citũ itikũhingwo ngari citũ itigũkama mĩciĩ nĩ kwaga maguta tũtikwaga gĩa kũhe aciari aitũ nĩ tondu nĩwe ũraririe ĩno nĩ wiki na mweri wa mahoya Ngai na twĩkĩrĩma-inĩ gĩaku na Daudi ũramwĩrire mũndũ ona angĩgateng'erio nĩ thũ ambate kĩrĩma-inĩ thũ citikamũhutia na ithuĩ tũteng'erete kĩrĩma-inĩ gĩaku mwathani wiki ĩno twambatĩte kĩrĩma-inĩ nginya thikũ 21 ithire koguo tũrenda gwĩtĩkia kĩrĩma-inĩ tũtiraharũrũka oro ũguo ona Musa ambata kĩrĩma-inĩ aharũrũkire na maathani mwathani gũtirĩ ũrĩ wambata kĩrĩma-inĩ agĩcoka moko matheri twarĩria mĩtũrĩre ya ciari Ngai aya mataramenya gũgũkĩa gũthiĩ atĩa we nĩ ũtũĩ ũtwĩragwo twandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwaku mwathani wĩonanie ndũgareke tũcambe tũgũcambithie ndũkareke tũconoke tũgũconorithie ndũkareke tũrĩre tũkũrĩrie Ngai arahũka tondũ wĩna hinya mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ wiki ĩno tũhete ya gũikara kĩrĩma-inĩ ũndũ twagũthaitha nĩ grace ya gũikara kĩrĩma-inĩ tũtingĩhota na hinya witũ tũtingĩhota na ũũgĩ witũ thuti na tamaa cia mwĩrĩ nĩ nyingĩ tũteithie gũikara kĩrĩma-inĩ na wĩhokeku tondu aria makuonaga nĩ makũmathaga nĩ makuonaga nĩ tũracokia ngatho nĩ ũrĩa tũrona wĩkĩte wiki ĩno gũtirĩ hĩndĩ mũthenya kũragire andũ a gũteng'ũra nyũngũ yaku Ngai tũracokia ngatho nĩ nginya nĩ elders aitũ mwathani nĩ ũrĩa matũnyitĩrĩire Ngai wa matu-inĩ twagĩgũthaitha Baba kũrĩ mũndũ wothe Ngai ona ũrĩa ũtananjia kiumia gĩkĩ we nĩwe wĩĩtagĩra andũ kĩmehĩtĩre rĩu mwathani na ũtũhe grace ũtũhũnie ũtũnyotore mwathani na mahoya maitũ twagwĩta ũtwĩtĩke Ngai wa matu-inĩ nĩ tũracokia ngatho Jehova nĩ nginya nĩ bũrũri witũ mwathani
nä tå rahoire bå rå ri å tongoria wa bå rå ri Ngai, na kiugo gä gå kä ratwä raga atä rä rä tå tä age arä a me wathani-inä nä tondå maragia ithenya rä aku Ngai, twagä mambararia må thamaki na twehera kå rä a tå matetetie, ona kå rä a tå maunä te thimo, ona kå rä a twanjä tie gå thuthuria tå kona mekä te kana matetä kä te, twahoya å tå rekere Ngai, na rä u å manyite Mwathani, å kä nyita å tongoria wa bå rå ri Ngai, nä å kå rå gama Mwathani, ikonomi itå nä kå hona, njera-inä citå nä gå kå gä a thayå, arä a arwaru nä mekå hona Ngai, ona kå rä a Mwathani twahandire, arä a me må gå nda-inä mahandire Mwathani na irio ikĩmera, na rĩu ningĩ mbura ĩkiura, wona Mwathani warũgama bũrũri-inĩ witũ, no ũkuria mbura ĩrĩkĩrĩrie harĩa hatigarĩte, nĩ tondũ nĩ marakaya Ngai, mahandire mboco ikĩgĩa nginya kĩro, mbembe igĩkinya gũciara, na rĩo riũa rĩkĩara, we Ngai wauririe mbura ya gũcimeria tondũ gũtiarĩ, ndũkiurie ya gũcikũria tondũ ĩtagwo kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani, tũhonerie arĩa arwaru Ngai, tũkĩririkanwo na patron wa evangelism Mwathani, Elder Gladys Jehova, mũririkane ihinda rĩrĩ Ngai, no mwĩke wega, ũririkane ona treasurer wa evangelism Mwathani, ũmũhonie Ngai no thiĩ na mbere na kũmwĩka wega, na makĩria mũno ũririkane gĩkundi kĩa evangelism Mwathani, nĩ tondũ rĩrĩa kũratangathirwo mahoya noguo nake Shaitani aretire, no tũrĩ a Ngai ũtahotagwo, na Mwathani angĩkorwo me mĩciĩ nĩgetha tũririkane arĩa me mathibitarĩ-inĩ nginya marĩ mawodi-rĩ, Mwathani twagũthaitha ũkĩririkana aya metanĩtio na kĩgongona, honia nginya arĩa matakũĩ, honia nginya arĩa matoĩ mataugaga nĩ kũrĩ Ngai, nĩgetha magĩe na ũira wa atĩ Mwathani nĩ kũrĩ Ngai. Twakĩririkana kanitha waku Mwathani, twaririkana ona Reverend witũ Ngai, twamũkaba na thakame yaku na hinya waku, na twatangatha ũyũ ti wa gũcoka na thutha, ũyũ ti wa kũhotwo, Mwathani o ũrĩa angĩekire na mĩaka 20, ona rĩu nĩ egwĩka na mĩaka ĩno enayo, Baba maũndũ marĩa mothe wamũrehirie eke gũkũ, tũiga gũtirĩ na roho wa kũmũcokia na thutha kana wa kũmũguoyohia, ũkũmũnina, twatangatha mission yake gũkũ, no nginya egũkinyanĩra, na ithe gũtiarathirwo gwĩtuĩka nĩ Joshua, oka gũtũkĩria Kanani, no nginya atige parish ya Sociani, nĩ akinya Kanani, ngoma akĩendaga na atekwenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku inene na itheru, twamũtangathĩra ũhotani, na wona hotana na family yake, ona elders nĩ mahotana Ngai, nĩ tondũ nĩo mamũrigicĩirie, Mwathani onao tũiga atĩrĩrĩ, aya nĩwe waitĩrĩirie maguta matũrĩithagie, twamatangathĩra ũhotani waku, mũno ihinda rĩrĩ matũnyitithĩtie mwaki wa mahoya, twatangatha ũgarũre mĩtũrĩre yao, na ndĩgũcoka gũikara ũrĩa ĩrarĩ Ngai, ona rĩu makĩingĩra district-inĩ njerũ, tondũ maraingĩrire msimu wa mahoya, twatangatha mwaki ũcio ndũkũhora, ũguo ũramagarũrĩire matũra, ũgũcenjia ngoro ciao na wĩtĩkio wao, ũcenjie wĩtĩkio wao, ũcenjie cioneki ciao. Sociani nĩ nginya kũgĩe na revival, na kũmenyeke nĩ Ngai ũrĩ muoyo tũhoyaga, arĩa maroragia kana nĩ ithuĩ anga nĩ ithuĩ, tũramarutĩra tũkamera ũira tũkamera nĩ ithuĩ, Ngai aratũgarũrire, aratũhumba riri mwerũ, Baba ũraririe na kanua ka ndungata yaku ũroiga nĩ kũrĩ revival, twamĩgwatĩra, tũkĩrĩkia thikũ ici 21, no nginya tũrute ũira Mwathani, twakĩneana nginya members ya kanitha ũyũ Mwathani, kuma ũrĩa wa tene nginya ũrĩa ũraingĩrire juzi, ona ũrĩa ũtarĩ ũramenya nginya district yake kana elder wake, ici ciothe nĩ ng'ondu ciaku, na wona maguta mauma kwĩ mchungaji, mwaki waku ndũkũhora, nĩ ũkinyĩrĩre members rĩu, nĩ wanjie gũcina na rĩu Ngai, ũcine magongona mothe mageni, ũgirie andũ aku maithori, ũmehererie kĩeha, nĩ tondũ tũrĩ kĩgongona-inĩ na twĩ kĩrĩma-inĩ, na kĩrĩma-inĩ ũcemanagia na andũ aku, cemania na ithuĩ ũmũthĩ, cemania na ithuĩ Ngai,
Ngai kugerera na kiugo mwaria wa kiugo Jehova muhuthira ta indo ciaku cia wira ona tugikuhe iheo citu reke tukugoce Mwathani mwaki waku niguo twarekereria Roho Mutheru oerera riu oerera na njira ya magegania ta ona turemwo ni gukinya kona ciothe thuthuria tuco tuothe Mwathani hungura guothe Ngai nginya kou ciugo citarauma tonua hungura guothe ona ngatho icio cirauma na maithori hungura guothe ugiciamukagira mbego icio irahandwo na maithori hangura guothe ugicitagiriria mai thiini wa ritwa riaku Mwathani twakihotha moko-ini maku twitikitie ati uguo twakura service-ini ino tukirikiriria turarikiriria na rwimbo rweru na uira mweru Ngai tuteithie Mwathani Jehova ni tondu wa wega na utugi waku twakihotha moko-ini maku Ngai ritwa-ini ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twacokia ngatho amen ithe witũ ũrĩ igũrũ tutware mageri-ini no utuhonokie utuhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen Amen. Amen. Thank you Jennifer, thank you praise and worship team nĩ tondũ wa gũtũtwara mbere ya Ngai na njĩra ĩna hinya ũguo. Bronchua tũkũhetwo kabere ciugo iria ndĩrona life planning workbook ibuku rĩa gũbanga maũndũ ma mũtũrĩre kĩanda gĩcorwo time to plan gaka nĩ kahinda ga gũbanga. Ici nĩ ciugo cia mũtarani hamwe na ithuĩ Stephen Irũngũ. Karibu Stephen nigetha ũtũtare. Thank you. Mwathani agocwo muno. Wambere ni gucokia ngatho ni kuheo microphone ino umuthi. Wakere ni kumuria muriega. Tageithio le muikarite nake umwene ni ageithio ni Councillor Stephen. No koti mukenu umurie niki gitara mukenia. Ona eno mutare hanini. Okay, jitagwo Stephen Irũngũ na nyumite kuria Kahawa Farmers. Kuria ugithie Kahawa West, thoma ku Kahawa Farmers na jukite guku courtesy of youth pastor etagwo Kahara. Toni twakoragwo nake muno kuria Kahawa Farmers. Na idiria giukire guku ni ngoretwo nge impact guku in one way or the other. Na de muhonoku de mushiari. I'm a father of a boy called Prince Emmanuel. Na ndimukenu muno ni undu wa uria Ngai ekite muthini wa muturire wakwa na ni ngenaga muno hindi ria ndirari uhoro wa ciana tondu ciana ni cio rucio. Ni ndagire na bahati ya kuonana na ciana cianyu Wednesday. Ni ndokite kumatariria uhoro wa integrity na how they can achieve their vision na makinduma kuri inyue na ngikihoa kamweke gaka njuke tukiaragia. He maundu maingi muno mara affect ciana citu especially teenagers. Na wa mbere ni ati maundu megie character na discipline ni marare muno kuiga ni undu wa maundu maria mara happen thiini wa society. Toni turamenya tene hindi twareragwo kana hindi ria wareragwo maundu ni mahithikaga hanini. Thikũ ici maundu matihithikaga ni undu wa social media, maundu maria mararehwo TV-ini. Koguo no nginya tucenjie muno kinya uria turarera ciana citu. Uria twareragwo tiguo tungirera ciana citu riu. Tondu mena a lot of negativity kana maundu maingi muno me kiongo kiao. No nginya ukamataragiria o hingo ciothe o muthenya ungihota. Mugaikara thĩ na mwana waku ukageria kumenya ni maundu mariku aiguire kana ni maundu mariku onire mangi affect muturire wake guthie na mbere. Tondu maundu maya makwa mothe ma mentorship ndimekaga ni undu he verse imwe ndathomire kingenia muno etagwo Jeremiah chapter 1 verse 5 na ndiaga kumiuga tondu Jeremiah chapter 1 verse 5 yugaga before you are conceived in your mother's womb
I knew you, and I chose you to be the prophet to the nations. Nĩ Jeremiah weragwo atĩ ona mbere ũthondeketwo thĩinĩ wa mami wanyu nĩ ndakũĩ. Ko nĩ kuonania mũndũ wothe ũkaga gũkũ thĩ hena kĩrĩa akoragwo agĩũka gwĩka gũkũ thĩ, which is different na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩkĩo tũgĩka ũtarani kaingĩ nĩ twaragĩrĩria ũhoro wa maũndũ ma talent mũno, tukarĩrĩria mũno ũhoro wa ũũgĩ ũrĩa mũndũ enaguo, tukarĩrĩria mũno iheo iria mũndũ ahetwo, tondũ mũndũ wothe he kaũndũ okire gwĩka gũkũ thĩ. Mwana ũcio waku he kaũndũ karĩa okire gwĩka gũkũ thĩ, no he maũndũ marĩa maragirĩrĩria ciana ikinyĩre maũndũ macio. Na wa mbere nĩ gũkorwo maũndũ ma character ti mega, wa kerĩ nĩ gũkorwo matarĩ na role models njega thĩinĩ wa society. Na no nginya wewe mũciari we ũkorwo wĩ role model mwega wa ciana ciaku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũra affect ciana citũ mũno, especially high end, tondũ kwĩna ciana iria irereirwo mbeca-inĩ na gũkũ ona inyuĩ nĩ mũrĩ indo, no ciana icio nĩ cirathĩnĩka mũno tondũ itikoretwo ikĩrwo kwĩ hĩndĩ gakinya we mũciari na mwana mũtigane na mwana waku. Koguo mwana ikarage na comfort. No tũragĩthiĩ tũkona mwana akinya mĩaka 19, wewe mũciari nĩ ũrageria kũmũtũma hanene nawe nĩgetha akorwo independent. No ndakinyanĩire tondũ mũkoretwo mwĩ nake. Koguo ũrĩa tũreka twĩ counselors nĩ tũrageria gũtarĩria ciari, onia mwana waku kume mũnini, especially akinye mĩaka 12 13, mwĩre by 19 years mũtigũkorwo mwĩ nake, nĩgetha ĩkĩre kĩo mũtũrĩre-inĩ wake. Tondũ marathiĩ ũguo mwana ndareka wega thĩinĩ wa mathomo, nĩ ndara connect atĩ kwaga gwĩka mathabu wega rĩ, wĩ form 1 rĩ, ndarageria gũconnect mũtũrĩre wake ũkũ affect atĩa nĩ ũguo. Tondũ wa mbere ona nyita D, no ũramũnengera school fees, no ũramũnengera pocket money, no ararĩa na akanyua. Koguo nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na conversation na ciana citũ tũkamwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe ũreka rĩu na ndĩrakwĩra wĩke mĩtugo mĩega, ũthiĩ na arata arĩega, ũthome wega, nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa tũtagakorwo twĩ nawe. Tondũ by 19 20 kinya hau 23 hau nĩho ciana citũ citũmaga na nja. Tondũ na mwana waku 24 years agĩikara gwaku nĩ ũrigagwo kama mwana ũyũ wakwa kakĩgire. Koguo nĩ agĩrĩirwo akamenya na hena disconnect ĩho tũtiramera. Koguo tũracemania na mwana kinya rĩu hena ciana ingĩ ndĩreka counseling nĩ ũndũ wa ndawa cia kũrebia. Mwana ũcio nĩ arĩkirie, ndekire wega. Koguo na ndonire marks cia kũmũtwara university. Arathiĩ ageka kothi hanini college, akona ti njega agatiga. Agatuĩka frustrated. Nawe oka mũciĩ ndũngĩmũhe attention tondũ nĩ mũgima. Koguo in the society enyoiki. Koguo at the end of the day mwana ũcio agatuĩka frustrated, ũkaigua nĩ ambĩrĩria kũnyua ndawa cia kũrebia, okorwo nĩ mũirĩtu akambĩrĩria mĩtugo mĩũru, na tũtingĩhota kũmũteithia hĩndĩ ĩyo. Nĩ wega tũmũteithĩrĩrie kumanagia na haha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo twagĩrĩirwo kũrora, hena karatathi ngũmũnengerete mũkĩingĩra harĩa, na hena ibuku rĩmwe nyandĩkĩte rĩtagwo life planning. Life planning is everything. Nowadays turauga maũndũ nĩ maingĩ, mathaa nimo, mambo ni mingi, masaa ni chache. Kwa hivyo ni lazima pia tufunze watoto wetu kujipanga vizuri na wasione kama maisha kutoka akiwa teenager mpaka afikie pale mwisho ati ni miaka mingi. Hakuna miaka mingi. Kwa hivyo hiyo ni mambo tuliongea, nikasema nitakuja niwaelezee. Na pia kuna vitabu nilikuwa nazo hizo siku, wakaniambia wao hawakuwa na pesa, na ni ukweli. Kaniambia nikuje niwaelezee nyinyi, mtaweza kuwanunulia. Kuna kitabu hapa nimeandika ya character and discipline. Hii ndio manual yangu ya mambo ya character. Character is everything. Na nikiandika hii kitabu nilijua ya kwamba without good character and discipline, nilikuwa nawaelezea hivi, discipline is doing the right thing at the right time with the right person in the right place in the right season. Ciana nyingĩ citũ nĩ ireka maũndũ mega, no mareka season ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Koguo nĩ wega ũkamaririkanagia mũthenya kaũndũ kau weka rĩ, ndirauga nĩ koru, but nĩ ũrageka hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrenda tũragie ciana citũ, nĩgetha hingo ciothe mwana agekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Ibuku rĩu ndĩnarĩo haha nĩ njũĩ mũciari no agũrĩre mwana wake. Ningĩ hena ibuku rĩngĩ haha rĩa life planning workbook. Rĩrĩ ndiandĩkĩte tu nĩ ũndũ wa mwana, kinya ithuĩ enyewe nĩtwagĩrĩirwo gũplan maũndũ maitũ, tondũ he maũndũ maingĩ mũno maratũhinga tũkaga gũteithĩria ciana citũ. Nĩtwagĩrĩirwo gũplan mũno. Ningĩ ndĩ mwarimũ wa mathabu, niĩ ngo ndĩ mwarimũ wa mathabu na physics.
gicoka ngika counseling ni ngoretwo ngiona ciana ni iragwa muno mathabu na ngiona no ndeithiririe handu ngiandika ibuku ritagwo Mathematics Study Guide ya Form 1 and 2 nigetha ciana ikorwo ikihota kumenya wega uria iguthoma ngimekirira topics ngamatariria topic ino ethiaga atia ngamatariria wagirwo guthoma topic ino atia gicoka ngimandikira ringi haria Mathematics Study Guide Form 3 and 4 koguo mabuku macio ni mateithiririe ciana nyingi muno maundu megie performance ya mathabu. And then hena ringi haria ritagwo Studying Revision and Tackling Exam Skills ya guteithĩrĩria mwana amenye how to study, how to revise, how to tackle exam. And finally hena ibuku haria aciari ndi muciari ndageragia gwiciria uria ingĩka kurera ciana ciakwa na ngiandika ibuku ritagwo The Role of Parenting in Academic Excellence. Gitumi kiria gituma nyandike mabuku ni tondu ha nguhetwo ndagika 5 na ni ninite koguo ndingihota kuga maundu mothe njagirwo ni kuga no wagura ibuku ugurire mwana waku ibuku muthie muthome nake nawe ugure riaku uthie uthome nitukuhota guteithĩrĩria ciana citu. Otherwise ni ndakena ni guthikiriria na ni njue nitukuthie na mbere tugiteithanagia mwana waku angikorwo ena gathina ni njikaga mentorship ni ndiukaga guku maita maingi no ngwiciria ni wega ndimuhe namba yakwa ngiikara thi nigetha for any training counseling needs tuteithanie. Namba yakwa ikoragwo 0725 706 254 0725 706 254. Karatathi kau kukunengerete kena namba yakwa de haria jana mafuku. After the service you can take 2 or 3 books nigetha tuteithanie. Otherwise God bless you. Nitulionana muthenya ungi. Thank you. Thank you. Rekei tuhurire Stephen Rohiri wega nĩ ngatho. Rimwe tukiaria na aria matendete mathabu nderirwo ni mwari ucio akiuga korwo thirikari yamenya na thukuru ithomithio we angienda o mathabu ma mbeca utaraga mbeca no maya mangi ndangimenda. Stephen aratwira to no meguthomo thukuru ni wega kugura mabuku. Kwenda kuhe Elder Moses ni tondu wa wendani sako na aria angi othe riu meguka ndagika igiri ndu wa guthara mathaa. Thank you. Bwana asifiwe. Simuni wave nione tuko pamoja. Good. Mimi nimeokoka na Mungu ni mwema. Kuna announcement tuko nayo hapa kutoka Umoja Wendani Sako kwamba tutakuwa na AGM. That AGM will be hybrid. Hybrid ni kusema tutaifanya physically, wale wataenda kwa miguu yao tukae chini kwa mkutano, na kuna ingine tunasema online. Online ni ile ukiwa nyumbani ama kazini utatumiwa link na uingie ufuatilie ile yote tutakuwa tukifanya. Na hiyo mkutano ile physical tutapatana this Saturday. Saturday hii tutakuwa pale PCA pale Umoja One Primary. Umoja One Primary iko next to PCA Umoja One, na link tutashare so for those who be able to attend online. Lakini tunahimiza watu kama wanaweza na wakiweza, na najua wanaweza, wawe wa make sure wamekuja physically. Wacha tukuone huko. Na kuna agendas kama 12, hii notice najua mtaiona, na tunahimiza wale ambao wamefikisha shares ya kutoka 14,000 kuendelea, na hiyo najua nyinyi wote kama uko na savings automatically wewe uko na shares more than 14,000, but you can confirm between the week. Kama umebakisha 1,000 ongeza, kama ni 500 unaweza ongeza. Out of the 12 agendas zile tutakuwa nazo, number 10 wamesema tutafanya elections. Na ni vizuri nijulishe sasa officially that I will be retiring from the board of Umoja Wendani Sako, na imekuwa marathon ya 15 years. Nikafanya hapo miaka 9, tena wakanirudisha huko miaka tena 6 kama board member. Sasa wakati wangu umefika wa kuretire, na kuna wale tumefanya kazi na nashukuru. Kama kwa elections kuna vile kanisa inajipanga, inasema twende tutume representative huko. Ndio mambo kama haya ya kujenga, wakati tutarudi huko ilikuwa very easy, kama vile mchungaji alisema, kupata kama pesa hii na kuharakisha mambo hii hapa na pale. Ni vizuri tuwe na representative.
One of the representative ni member wa ni elder hapa, anaitwa Elder Mutonga, alikuwa amejiomba ako pale Judea. Lakini kule Umoja wa Ndani Sako kutakuwa na 5 vacant positions. Moja itakuwa ni ya supervisory, lakini zingine zitakuwa ni the CMC, Central Management Committee. Kutakuwa na watu wengi wamesimama, lakini Mutonga tumpatie kura. Na pia kuna rafiki yetu pia ako hapa, maybe tungemuita, ni wa kule Sister Church, ako tu hapa, mpigieni makofi akija. Na naona wamekuja na mke wake. Karibu hapa ndio usalimia watu. Mr. John Masharia Kingori ni one of the founders wa Umoja wa Ndani Sako, amekuwa huko, he's member number 92. So in terms of experience na kujua Sako anaijua, na kwa sababu kanisa hii imejulikana sana kuwa rafiki wa PCA Unity, tunaomba hivi, ukienda kwa meeting utaenda na jina ya Mutonga na Masharia. Semeni Mutonga Masharia. Sasa hiyo tukienda hizo kura zote mbili, hiyo ni mbili, uende na ushikanisha hizo zote mbili na uchague hao. Lakini ninaelezwa kuna mwingine Mwathani agocwo tugeithanie yugo. Mwathani agocwo kenjoe kamweke gaka njokerie mutungatiri ngatho na athuri a kanitha na members ni kuhe kamweke gaka nigetha ndiyariririe. Njuge njitagwo John Masharia wa King'ori na ndi muhonoku. Ni nyendete Mwathani o uguo mwaigua Moses auga nyumite Unity PCA na miaka yothe amutariria nginya riria ndikagwa ari kamwana kanini ndari o umwe wa kumunyitirira. Riu ndona ni wega njuke haha ndimwire ndirenda kurugama, no turathiu andu a sociani mutanathura Masharia na mbe kwenda kwaria muno ni undu wa matha na njuge tiwira mugeni muno nanie ndarutaga wira KTDA na ni ndari wa Sako, kwoguo ni ndutite ite ciothe memba tureshara, kwoguo tiwira mugeni nani. Mwathani amweke wega na Saturday mumire kumira. Njuge kiroko tuma na Mutonga tena twakinya haha twerana athie kanitha ucio ngi wa nyunja wa Judea na athie Tasia. Thaa ici aranyandikira akanjira ari Unity, na tondu Unity ndahingurirwo itari kuo ri ithi mutigo kinjitikiria ndarikia nyume ni mwanjitikiria tondu already ona ingionia Moses message aranyandikira ni arikirie ku tuma ithuothe kiroko no riu ari Unity. Ngai wa muoyo amweke wega na Saturday ni kumira. Amen, pigieni makofi. Na kwa sababu Nora pia amekuja hapa na kwa heshima na amesema akuja aombe kura zenyu, si tutampatia? Wacha atuambie yeye ni nani kutoka PCA Bahati. Bwana amelinda roho yangu na nafsi yangu na namtegemea kwa maisha ya huku na mpaka ya mbinguni. Nimeokoka kama vile hao wamesema. We are a team of 3. We have him John, your own Elder Mutonga and myself. Todo transition nyingere
riu tukauga ithi tunyitane tuhoe kura nigetha andu aria maravutira ri mamuvutire ucio wanyu na mavutire uyu ungi. Ni nyumite PCA Bahati. Nora is a unique name. So andu acio ni mugiuka kuria umoja wendani. Nora mutikariganirwo please. Stithitiguo ndamuhoya tu ni undu wa Ngao Child. Nora, remember that. God bless you. God bless you. Mutonga, Masharia, Nora. God bless you. You are blessed. Tutawapatia kura. Asante. No tuthiete wega. Kumira ni thura kuthura. Na tukiririkane guthura u. Mutonga na timu iyo igukite. Ni kwenda kuhe mweke Helbod. Nigetha matutware hau hangi. Wana health board tuweke haraka ni undu wa mathaa. Thutha wa nduma nene nĩkũgĩaga theri, kĩrĩra nĩ gĩatuko, rũcinĩ gũkagĩa na ĩra yarĩa thiathiku, marigĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha, mbarathi nĩiharagĩrĩria nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ na ũhotani wothe kuma
Mwathani agocwo. Karibu sana mchungaji. Nitwenda kugia na seed planting, ni tuhandaga mbegu kiambiriria kia mwaka January, na nigetha tugeji connect na nigetha tukadedicate nginya mwaka uyu wothe hari Ngai ta gikundi kia health board. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. An act of attitude is always an act of altitude. Ati kwenda gwika wega ni gutura wikaga wega. And I think tugitogutarora Ngai atwikire gutiri mundu ngihota gutara auge equals this. Urathi gutarani ugakora it is more than equal. Wataraniria mwana more than equal. Weta wa mutongari utongoria riu athi gutaraniria ni maundu maingi. O mundu no atare maundu ge it is not equal, it is beyond equal. So we come before God in that spirit. Kwira Ngai ni wega na ni atutugaga na agatwika wega na ingi muhoera kirathimo kia Ngai wega wake. Na turoigire riu mundu atonga akarugama ha kanitha akegana ni atonge wakorwo ina kiduga wina ki tondu kuri marahoya na matiri mundu agekumia aroko no ndende kumagie ngeraga ndundi nacio tondu aria matari ni kuhoya maraho na aria maheo magacokia ngatho na magatungata nacio makonania riri wa Ngai. Koguo Mwathani amwike wega tikwegeria murageria Ngai murekora kwagirire nake Ngai ucio we ritho ria mwanya no Ngai we ritho a secret eye, and the secret eye sees beyond sight. Yes, he knows your heart, he knows what you're thinking about and what you're praying for. Na maundu macio utegete no kera Ngai agutungate namo no ukugia namo. Tukage nganja na ndukorie ni na njira iriku ni Ngai uheana ona hau agukinyitio ukarugama na maguru maku ngeikira maundu ni kirathimo. Tara maundu maria haria umite ukarwara ukahona ukagia mathina ukahetuka na riu ukinyite ha ni kirathimo kia Ngai. You have no equal measure to give. It's not ndungota kuheana monetary value nigetha uge Ngai ni ajikite is beyond that. It's just an expression of faith and saying it's an act of worship. Nikwira Ngai ni wikite wega kitu twike andu agatho all the time kucokagia ngatho tondu uguo niguo Ngai ekite agatutuga na utugi wake agatuthambia twari na giko agatutua andu ake turi imaru. Kanitha turugame. Mwathani Ngai mwega na mutugi we uhingukirwo ni ngoro citu na meciria maitu makamenyeka niwe na gutiri undu tungika utari hamwe na ithuĩ waturehire thino na gitumi kiaguo nigetha tuthe tugocithagia ritwa riaku na tugage wi mwega na wi muhotani hotana thiini wa rina rithe witu aya umonie wega waku na kirathimo giaku na mwaka ugithira ona mahinda magithianga umekire mugambo wa kuga ni wikite wega monie njira kuria matoi kuria meguthie mahe kiria matari nakio tondu we niwe muheani we niwe mutugi na kiria andu mahoya we ni uheanaga mahe thayu mahe gikeno mahe viva yaku mahe uhotani uraumaga na iguru kuri we maninire nganja umahe uhotani wa hindi ciothe hamwe na micii yao na ciana ciao na mawira mekaga mao muthenya marogacira marona wega waku nigetha mature mari andu a ngatho kugaga ni wikite na ni uguthii ukimekagira na ni makwirigireire maundu manene aria arwaru Mwathani mahonie na mena mahinda maritu Mwathani marugie nigetha mathi mwena uyu ungi maugaga etitheru no megucokia ngatho eke mature mari andu a ngatho magiukira magikoma ukamonia maundu ma uhotani ithuothe hamwe twetiganiria kuri we tutu andu a ngatho tondu ni utwikite maundu maingi ma uhotani gutumenyerera gutukinyia mwaka uyu tutire na ciugo njiganu ni kuga wi mutugi na wi mwega aya Mwathani makihokera miture yaku hinya waku mahonokagia uruini wothe makiumagara magicoka makona uhotani waku meke wega twaguthaitha ona magitungata wira waku nyumba-ini yaku twahoya viva yaku iguru riao na ni undu wa Kristo munokia ngoro citu amen. Amukira wega wake na muhotaniro. Asanteni sana. Thank you. Choir.
Safari
kwako mambo yanatimia, mambo ya kuongofya sana yanatimia, mambo yanayovunja mioyo yanatimia, mambo yaliyotabiriwa sasa yanatimia. Asifiwe. We always told that next to the word of God is music, is the art of music. Na kuina ni kugoca, kuina ni kwaria. We thank God for you. You always make us. You always raise our spirit. Na ngoma citu ni ciuraga imwe. Sauro ahurirwo gita ngoma igikate. Ndona cia kwitiuragirwo hau na ugiteaga ciene. Ukaigua na ciaku he handu ciora koguo tukakatha mwathani tondu wa kiheo kiu Ngai amuhete muthii na mbere gwikwo gumukimenya murainiranga Ngai. We are so proud of you and may God bless you. Whatever you do for God is not in vain, because if the eyes of men cannot identify it, God does it. So nende muna muguka practice
kiu ni kiheo kinene na one of these days tondu ora mwikaga wega ni kumutwara lunch. No chairman wanyu gukiuga when, because I'm ready, because weka wega nwe weka wega nwe weika. So I'm so proud of you. Keito hoy tulia imaru. You have a seat here. Thank you. Kanitha turugame. Thank you very much. Mwathani tondu we niwe hinya witu niwe gikeno gitu tuheaga iheo nigetha igutungatire nakio kiheo gikia wini wikirite meciria-ini mao ngoro-ini ciao na wendo munene wa guka kuina na gukuga wi mwega na gukugocithia na undu wa iheo ici ngumonogocirwo gucokera ni tondu wao makiruta na makihariria. Mwathani mekage wega na nigetha ngoro iria magunaga na undu wa kuina na message iria thiini wa nyimbo ici Mwathani ni utuhunjagire na njira nyingi ona no atuhunjiria makiina monekere na njira cia mwanya micii yao maundu mao uria mokagira gwika o muthenya marogacira na mone uhotani waku magitire nigetha mwaka uyu tuike ni mwaka wa uhotani, ni mwaka wa gikeno, ni mwaka wa gucokereria na megwatire utungata waku na njira ya mwanya. Monekere ni twaguthaitha mahe ngwataniro njega mahe wendo nigetha magika maundu maya mageka ni undu wa ritwa riaku tondu ritwa riaku ri hinya ni rihotaga ni thamagia kiria gitariho na gikarehe gikeno kia hindi ciothe. Matungatire mahinda mothe Mwathani mawira-ini mao biacara-ini ciao undu wothe mekaga turaria kugacira thiini wa ritwa riaku. Monie njira tondu we niwe njira ni uhoro wa ma niwe muoyo na makagera njira ciaku ni uri matigagira githithi giaku onao makiaria kiugo giaku na undu wa kuina andu aku makagwata message yaku na makamenya uria ukwenda hamwe na wendo waku. Kimatungatire ntwaguthaitha ni undu wa Kristo mono kia ngoro citu. Amen. Asanteni sana, mbarikiwe, muendelee. Asante, thank you ni tondu wa wira mwega na kugoca Ngai na hinya kwaya itu. Asante. Tugwita Reverend Gikonyo nigetha ahoere ciana. Praise and worship. Walimu wote wanje pia na watoto, walimu wote. Tuangalie huku watoto, huku. Tuangalie huku mbele. Tuangalie huku. Walimu walimu wengine waje hapa mbele ya watoto, walimu wengine wakuje hapa mbele. Wale wazazi wako na watoto wakuje pia. Gonna
Bwana asifiwe. Tuangalie huku, watoto tuangalie huku. Watoto waangalie pande hii huku mbele. Waangalie mchungaji, angalia mchungaji. Good. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama vile hiyo wimbo imeimbwa, kama watoto tuko hapa kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, mwaka wa 2021 tulipoteza mtoto mmoja na ikakuwa machozi sana kwetu. Na tunashukuru Mungu kwa ajili 2022, 2021, 2022. Hata kama kuna watoto waligojeka, Mungu aliwaponya. Bwana asifiwe. Hata kama huo mwaka ulikuwa umefinyana, watoto wetu walienda shule na wakasoma. Miezi 2 ambao tumekuwa riziki, Bwana amekuwa pamoja na hao watoto. Wengi walienda ushago na tunashukuru Mungu. Praise the name of the Lord. Jambo la mwisho kushukuru Mungu ni kuwa tulipokuwa tunaenda mashindano na hao watoto, tulikuwa tunachekelewa na watoto wengine wanatuambia nyinyi klasi zenu ni za mabati. Lakini sasa hii tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Tuko na klasi za mawe na za ngolo. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Tuko hapa kushukuru Mungu kama church school ama watoto, na kama uko hapo mzazi ulikuwa na kitu ya kushikilia watoto, ona wachearide yako wapi? Chondo iko hapo, uko na mtoto, maybe yuko pamoja nasi, mtapika kelele, mtawachuna. Kama uko pale ulikuwa na mtoto ambaye yuko pamoja nasi, tumetoa sadaka yetu ambayo tumekuja nayo, iko kwa hiyo chondo, peana hapo na tutaombewa pamoja. Jambo la mwisho ni kuwa tunataka kuomba huu mwaka Bwana aweze kuenda pamoja nasi. Tunaporudi shule kuanzia kesho, hii mwaka wote Bwana atulinde na Bwana apee wazazi wetu fedha ya kutusomesha. Ya mwisho kabisa, wazazi, nyinyi mmekuwa mkinipigia simu na watoto wamekuwa wakiniuliza tunaenda tua Mombasa, na jibu ndio. August tumepanga kuenda Mombasa. Ile jambo tu imepakia ni kuwa hatujapewa ruhusa na LCC kama ilivyo desturi ya kanisa hii. Si tumepanga mipango yote na tumepata quotation zote, but tukikutana na LCC watupee ruhusa, tutakuja kwenu tuambie vile tumepanga. Kwa hivyo watoto, mkienda nyumbani tuendelee kukumbusha wazazi bando, August tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Na tunaenda na train, si ndio? Hatutaenda na bus, tunaenda na good. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wazazi tujitayarishe, na tunajua yote yatafanyika. Placenta, Giraffe Center tuweze kuwa pamoja na wao, na tunajua Bwana atatubariki. Kwa hivyo naomba mchungaji ukuje. Na sijui kama tugerudi nyuma kidogo, tutapiga magoti wote leo. Tutaombewa kama tumepiga magoti. Turudi nyuma kidogo. Ile space yote watoto tupige magoti. Good. Good. Mtu asifinyane, mtu asifinyane. Kila mtu apige magoti na walimu. Good. Kuna sadaka unapewa hapo mwalimu. Watu wasifinyane. Watu wasifinyane. Watu wasifinyane. Watu wasifinyane. Nani anafinyana? Msifinyane. Tukimbie sasa. Tusiongee. Good. Haya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kesho ni siku gani? Tunafanya? Back to school. Are we ready? By a show of hand, let me see whether you are ready for tomorrow. Ni wangapi walikuwa wanasoma? Ni wangapi hakuwa wanasoma? Na useme ukweli kwa sababu Mungu anakuona.
Wangapi wako wanasoma? Naona kadha hapa. Sasa ni kujikaza. Sawa sawa? Ni kujikaza Sasa ufanye hivi. Seme, the harder I work, again proudly, the harder I work, the luckier I become. Ukifanya ukijitahidi utakuwa na baraka nyingi. And hii ni chondo ya kutoa shukrani, kwa sababu kama vile mwalimu wetu amesema, Mungu ametuongoza kwa mambo mengi, tumekuwa na afya nzuri, na pia ametulinda na ametuleta mpaka wakati huu, sio? Na pia tunamuomba kwamba aende pamoja nasi kuendelea muhula huu ambao tutarudi shule. Si ni sawa? Haya basi tuombe. Wazazi wote tusimame ili tuweze kuwakabidhi watoto hawa kwake Mungu. Ngai mwega na mutugi, twaturia marumaitu tukiuga we ni wagirira, niwe Ngai hamwe na ithuĩ. We niwe hinya witũ, niwe gĩkeno gitũ. Ciana ici ci mbere itũ Mwathani nĩ iheo harĩ ithuĩ, nĩ gĩkeno harĩ ithuĩ, nĩ kĩrathimo, nĩ maciaro ma mahoya. Na nikio turamaneana moko-inĩ maku mwethe gĩthomo, menyerere magitĩre kuma kũrĩ mathĩna ma ciana, kuma kũrĩ mĩrimũ, kuma kũrĩ maũndũ marĩa mangĩgiria makinyĩre iroto ciao. Na tondũ nĩ ciana ciaku, reke makĩnenehaga, makĩũhĩgaga, makĩgega na ngumo njega, na makĩendagwo nĩwe ona andũ othe, na nĩgetha iroto ciao na maũndũ marĩa matanyĩte gwĩka na ũrĩa ũmabangĩire ũmahotithie nĩ tondũ wa kwenda gwaku. Ici nĩ ciana ciaku, aya nĩ andũ aku, rũrũ nĩ rũru rwaku, rũrĩithie no rũtongoria ũrĩa ũkwenda, na nĩgetha nao mahote gũkinyĩra wega waku na wendo waku maũndũ-inĩ mao. Twamaneana harĩ we Mwathani, tũkaririkana aciari ao arĩa meheanaga na njĩra ya mwanya nĩgetha ciana ici mone gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gwa kwĩhumba na gwa gũikara. Mwathani twagũthaitha ũmarathimage nĩ ũndũ wa ciana ici, ũmatungatagĩre, na ningĩ ũmateithagie kwĩyuma nĩ tondũ wa ciana ciao. Nacio ciana ici Mwathani tũkagũthaitha arĩa mehana arĩa matarĩ haha, ũmakũrie wendo-inĩ waku, tondũ makũmenya nĩ wamagitĩra, makwenda nĩ wamahotanĩra. Tũkwenda makwende na magerage njĩra ciaku, tondũ njĩra ciaku nĩ cio hotani. Mathiĩ ũkĩmatungatagĩra na njĩra cia mwanya me cukuru, mahote gũkinyĩra iroto cia gĩthomo kĩao, na nĩgetha makahota gũgũtungatĩra na njĩra ya mwanya, ona mathiĩ magĩtuĩkaga ũhotani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, ona thĩinĩ wa thĩ yothe. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, twaria ũhotani, twaria kũmenyererwo, twaria gũthiĩ na mbere. Na tondũ nĩwe ũtũmaga andũ makinyanĩre, nikio tũkwaria ũhotani waku igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ tondũ wa arutani aitũ arĩa meheanaga na njĩra nene mũno nĩgetha ciana ici igere njĩra iria ciagĩrĩire, tondũ makũra matikoimayo. Nĩ wega nĩ tondũ wao kwĩheana kũu. Mwathani twagũthaitha onao monekere hamwe na maũndũ mao na ũndũ wothe mendaga gwĩka na makenda kũhingia. Mwathani monekere, mahingĩrie, tũranie hamwe nao na wendo waku, tondũ wendo waku ndũthiraga, matũre magũtungatagĩra. Na tondũ nĩ ciana ciaku nao nĩ aku, monie wega waku. Ithuothe hamwe twĩ ciana ciaku thĩinĩ wa wĩtĩkio, tũteithie gũkũra thĩinĩ waguo, nĩgetha tũhingagie maũndũ macio tũkĩhokaga hinya waku, twamenya wĩ hamwe na ithuĩ. Matungatĩre nĩ twagũthaitha na no ũndũ wa Kristo mũhonokia ngoro citũ. Amen. Amen. Haya, simameni. Asante. No tũrathiĩ wega, ciana igĩcokaga kĩrathi. Elder Moses tutongorie maũndũ-inĩ mao ũkwanĩrĩra. Bwana asifiwe. Tungetaka kuwakaribisha tena katika hii kanisa, lakini tungetaka kujua kama kuna wageni, kama ni mara yako ya kwanza kuja kusoma PCA Sosieni, tungetaka kutambua, tujue umeketi wapi ili tukukaribishe hapa kirasmi. Yeyote anasoma for the very first time,
Tuomba usimame. Kama kuna mgeni yeyote, tuomba asimame. Bas hakuna. Kuna moja amejificha kidogo, songa tu mbele ndio kwaya wakikuimbia waone. Kuna mgeni mwingine? Bas kwaya, naomba tukaribishe huyu. Naona pia kulikuwa na mwingine huko mezzanine floor. Mko karibu hapa. Kama mtakuwa mkisoma ama mkishiriki katika hii kanisa, tunaomba kwa unyenyekevu. Baada ya hii ibada utaona Elda Njue na mimi tutakuwa ofisi iko hapa karibu na huu mlango. Hayo matangazo mengine ni kama yafuatavyo. Kanisa tunaendelea na 21 days of prayer and fasting, na hiyo inafanyika kwa mitaa district zetu. Kwa hivyo kama hujashiriki, tafadhali get in touch with your deacon ama elder akueleze siku yenyu ni gani. You fast from 6 to 6. Mnapatia district ingine. We've done 1 week, 2 weeks to go now. So kila district iko na siku moja kwa kila wiki. The other announcement ni kwamba jioni ama saa 8, 1 hour 5 minutes from now, kutakuwa na ushirika wa parish for all the teens back to school fellowship, na tutawapa Holy Communion. Kwa hivyo tunauliza wale teens ambao wako nyumbani mueleze waje, so that the full members in the teens service tutawapatia Holy Communion. So hiyo itakuwa ya parish na itaanza saa 8. Umoja Wendani Sako hatutatangaza, tumetangaza hiyo. Announcement ingine ni kwamba si kawaida yetu kutangaza district prayers, maombi ya mitaa, lakini leo tutafanya hivyo ndio tuweze kumanage the transition and the handing over zile zinaendelea. Kwa hivyo Mwangaza watapatana baada ya Kikuyu service, na watapatana PP2 is one of the classes pale. Shalom na Mwangaza watapatana after the service. Shalom watapatana Komarok kwa Florence Mungai saa 10. Central District watapatana one of the classes PP1 baada ya hii service. Tumaini watapatana one of the classes pale grade 1 baada ya hii service. Komarok watapatana kwa Esther Ndegwa, that will be Komarok phase 5B saa 10. Busara wapatane huko mezzanine floor hapa ndani kanisani. Mudhaiga watapatana kwa Bernard Morira, that will be at 4 p.m. Savana watatueleza pahali watapatana ama wanajua. Bahati watapatana kwa Mary Mihango, that will be at 4 p.m. Halisi watapatana saa 10 hapa kanisani. Dhawabu watapatana kwa Joseph Theuri saa 10. Upendo watapatana kwa elda wao Elder Ruth Moiro. Greenfields watapatana kwa Wamaitha Harambe Sako house number 459, na kanisani watapatana kwa Roda Karaoke house number hawajaandika house lakini itakuwa ni saa 10. Kwa hivyo all the districts Savana wanajua vile wamejipanga, mtapatana huko, tumetangaza. Tangazo ingine ni Nairobi East Presbytery Subdivision to the glory of God. Nairobi East Presbytery has experienced a tremendous spiritual growth. Currently there are 15 parishes, 50 congregations, 394 elders, 15 parochial ministers and 7 non-parochial ministers. In response to this reality, the Presbytery has deliberated on this issue via minute number 65 of 2022, resolved that it be subdivided into 2 presbyteries, that is namely the new Nairobi East Presbytery and the Nairobi South Presbytery. The proposed dates
for the subdivision is Sunday 26th March 2023. The presbytery is asking for prayers, cooperation and support during the whole of this process. Imeandikwa na presbytery clerk Reverend Patrick M. Muthungu. Matangazo mengine ni eti kutakuwa na tutapatana hapa parish mzima tarehe 29 29th of January saa 8 na tutakuwa tukilaunch theme ya huu mwaka. Launch of parish theme itakuwa 29th of January 2023 na wote wa Judea Tasia tutakuwa hapa. Ni kumaanisha most likely hatutakuwa na district prayers. So the other announcement ni ati covenant renewal tutakuwa na hiyo ibada the Sunday after, that is 5th of February 2023 kwa kila congregation, na kutakuwa na wiki ambayo tutafanya mipango na mtaelezwa vizuri baadaye, the clergy appreciation week. Hiyo ni ya appreciate the clergy, wale wanaotuhudumia mchungaji, na that will be 6th to 12th of March 2023. Nafikiri hiyo mipango sasa itaelezwa vizuri. Na kwa sababu ya hayo mambo yote, kusubdivide parish na covenant renewal na mambo yote, the church has come up with a small budget ili tuweze kusubdivide, na kila district kuna ile target imepewa. Baada ya hapa nikimaliza, Elder Karanja atafafanua zaidi kuhusu hivyo. Kuna familia mbili, na kama wako wanaweza simama kwa haraka. Inaitwa Kamau Gathua family, mnaweza simama tuwatambue. Hawa watu wanashukuru mliwashikilia wakati walipoteza mzazi. Kuna familia ingine inaitwa Joyce Karani family from Bahati. Joyce Karani hayuko hapa, lakini anashukuru tulimshikilia wakati pia alipoteza babake mzazi. Leo tungetaka kuwakumbusha kwamba ile pay bill huwa tunatumia 4015-183 imeanza kufanya kazi na haina hitilafu, bora tu na itawekwa kwa screen. Ukiweka usiweke space, andika pay bill, ukienda account number andika district na jina yako, don't separate those two with a space, itaenda ikuwe successful. PCMF kawaida Monday fellowship saa 1 na JPRC watapatana baada ya hii service, that is at Youth Chapel. Na nikimalizia, kuna kitabu iko hapa inaitwa Pilgrim's Companion. Hii kitabu utaipata pale kwa Christian Education Desk, inauzwa 300. Ni a devotional, kila siku kuna verse ambayo itakuwa encourage from 1st of January to 31st of December, 300 pale nje. Mimi ninaitwa Dirango na nimeokoka. Elder Karanja. Ngeithiei tutiriganite mwathani arogoco, ngeithio kenete, onania magego maku ni wega kurutana magego nja kidogo. Ngeithio kenete mwathani arogoco, utikiuga ameni njega. Bwana asifiwe. Bado Bwana asifiwe. Amen. Unajua inamaanisha kitu ya maana sana. Rĩrĩa mũkoro ũmwe athire akĩigua nĩ gwathuka, mũndũ agĩthiĩ kũhoya akiuga amen, akĩmenya gũkũ mahoya nĩ metio mahinya, akĩmenya tondũ amen nĩ gũtuĩke guo. Akĩona akĩmatiga, akĩmera hinga maitho, makĩhingũria gũtiarĩ mũndũ, morĩte mĩkora yorĩte yothe. Mwathani arogocwo. Ngĩtaũka Karanja na ndĩ mwega, ndarũgama njuge tondũ twĩrĩ tu kana tũtatũ. Wa mbere nyanjĩrie tondũ nĩ ndakĩgĩa bahati ya gũka hoguo Kibagare district, tũrathiĩ Shujaa Mall, the gũkũ kwarĩ hoteli, kũu nĩkuo tũracemania mũthenya thaa ici twarĩkia immediately, nĩkuo Kibagare tũrathiĩ ithuothe na ciana citũ kũrĩa na kũnyua.
Bas Elder Joe tuthomere Isaiah 49 14 and 15. Isaiah 49 verse 14 and 15. Wewe Sioni wasema, Mwenyezi Mungu ameniacha. Hakika Bwana wangu amenisahau. Lakini Mwenyezi Mungu asema, je, mama aweza kumsahau mwanae anaye nyonya, asimuonee huruma mtoto wa tumbo lake? Hata kama mama aweza kumsahau mwanawe, mimi kamwe sitakusahau. Amen. Tumpigie makofi. Niki muthi mutarenda ko appreciate mundu na ni oheto guoko. No amenya hena mundu emotionally. Ibuku riri Jerusalemu makiuga atiriri na tikohunjia mutungaji ona kabangi mutungaji agikiuma kuo. Nie ni muriganeiro ni nie. Nake akimera atiriri. Mutumia no agie no githie mwana na ariganirwo ni mwana wake. Na angikorwo no ariganirwo ni mwana wake ri, nie Ngai ri ndingiriganirwo ni inyui. Ona tiga uguo, hau tutanathomerwo ni my friend, nyandikite maritwa manyu moko-ini makwa. Ugai ameni. Mutinauga ameni njega. Mwathani andikite maritwa maitu moko-ini make. Nairobi East tutongoretio ni moderator witu na ofisi itu nene yothe iguku, session clerk, co-clerk witu meguku. Na githungu tugire ati hau githungu tukwaria tukugaga ati riria wakaga kuri oguo muthamaki agithie gutwariro divai metha-ini, muthamaki ni arakarite muno. Riu atongoria aitu majetio nginya na moderator witu, andu makoria Nairobi East kai twariganirwo, kai Nairobi East itagakura, kai Nairobi East itagakura. Ngai ni aiguite mahoya maitu, o toria mutumia atariganagirwo ni mwana aciarite, niguo nake Ngai witu atangiriganirwo ni ithue Nairobi East. Riria kuraikarira thi kuroneka uria Nairobi East yagirite na igathie wega, atungatiri no guka maroka, erodas marorete magana mana, kanitha no kuongerereka irongerereka, kanitha irona wega. Tutongoretio ni mutungatiri witu, moderator witu, parish minister witu. Nairobi East iganio maita maya nitwariai maita maigana Mary mutungatiri agitutariria na session clerk wake ira aratumenyithirie wega turaganirio maita meri. Ithue tureto Nairobi South, ewe ginayo ireto New Nairobi East. Andu megukura noguo mauga ati Mwathani ndangiriganirwo ni ithue, na noguo Musa oririe. Andu amwe maugaga ni ndariganire, Musa kimera nie ni njui Ngai wakwa ndakarigana, ni njui ndagariganirwo ni nie. Ngai witu ni aririkanite Nairobi East, na nikio mutumia atangiriganirwo ni mwana wake. Riu wathi uguo ri atongoria aya itu turakora mena ihoru inene muno muthenya wa ira. Maratwira tugwika ate na twitigiria riu ino ngari ni renda gukura na ni haruruma, tugukura atia na twero haha niguo twaturanio hena kiria kigina kirendekana. Ithui tutongoretio ni moderator witu turero tutware milioni 3.3, yani twagikura 3.3, na niguo atongoria itu maratwirire atiriri no turigiririe ngari ino ekure, na niguo turathimitwo na Mwathani atwandikite moko-ini make hei-ini ciake. Turathi turerana atiriri Ngai witu aturathimite ni irathimo nyingi muno. Muthenya wa umuthi tuguka kumwira uu tuthie twibange tondu Ngai witu ni atwikite wega, na kumania no umuthi uria mutungatiri witu atwiraga uhoro wa kuruta 3.3 araturatire wira wiki igiri wiki ithatu no tukorwo tuonete milioni guku. Turamuria atiriri how na turita tuthomithitie, aratwira atiriri ndenda kuoya mfano.
ndenda kuoya nĩngwĩta mfano hĩndĩ wengi mũndũ wa biashara wĩ haha wa Mĩgwĩ Joyce rũgama mũndũ ũngĩ wa biashara mwena ũyũ mũndũ wa biashara mwena ũyũ nderutĩre hanini njĩke mfano kidogo haraka wacira ndiragwĩta we ndũrĩ wa biashara we nĩ siasa we rumia mwena ũcio mũndũ wa biashara handũ wa igũoko igũrũ hau twĩke kamfano kanini Sara rũgama twĩke kaũndũ kahũthũ mchungaji atũratũrĩrĩ niĩ ndĩmũhoyagĩra marathimo na ndĩ gũkũ ũũ nĩ mwaka wa mbere tũrorete mwaka wa kerĩ niĩ nĩ ngwenda marathimo tondũ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũruma mwĩke wega tũrathimo nĩ mwathani rĩ na hau tũkinyĩte rĩ nĩ tũrutagei kĩndũ gĩtagwo daily giving no ũkaginya mũhoro wa daily tithing. Joyce ũrutaga wĩra wa biashara na rũcinĩ tuma na andũ angĩ komba atĩ hwainĩ no nginya mone nĩkĩ mendirie kĩrĩa wendia mũthenya ũcio tuge nĩ rũcio mande Ngai nĩ agũteithia Ngai nĩ akũrathima nĩ wendia curtains njega mũno by the way curtains ta ici ona nĩ weka wega nĩ kũrũgama curtains ta ici cia metha cia dirisha cia kĩ muone agũthondekerwo make agĩkorwo andũ maragera kuma mũrĩ no inyuĩ tagĩrai muone ũrĩa gwĩkwega hwainĩ ũkorwo wĩna ciringi ngiri ciaku ithatũ 10% kanitha ya ngiri ithatũ nĩ mbeca cigana nĩtwariei na nĩguo itigagũthĩnie kũinũka nacio mwana uge nĩ araturwo nĩ nda nĩ ndĩrenda mũgate nĩ arenda ndũ nĩguo mwana ndagagũthĩnie thiĩ hau next to your M-Pesa neana magana macio matatũ ĩkĩrwo M-Pesa ĩkĩra account ya kanitha hau ĩkĩra pay bill studio ĩyo studio twekĩrĩrwo hau ũguo pay bill thiĩ pay bill-inĩ ringa wa said wainuka wĩ mũrathime tondũ we kĩrĩa Ngai akũheire nĩ weka atĩa nĩ waheana ũgĩkinya kũu ũgĩkinya ũguo okorwo ta Mĩgwĩ waku aroka kenete ona hĩndĩ ĩyo atarĩ agwĩta babe agagwĩta yani nginya ũkaigua mũciĩ ũcio nĩ wagĩa na ũrugarĩ ũngĩ extraordinary. Toke Sara biashara hwainĩ atete ndĩ ũkona atĩrĩrĩ watigia kĩ nĩ tuge nsigana ngiri ithano 10% ya ngiri ithano rĩ tũniendia rĩ 10% ya ngiri ithano nĩ kĩ mũtuge wega magana matano kwaja kwa wĩra-inĩ nĩ wĩra waku nĩ njũĩ wĩra-inĩ kwanyu how next hena M-Pesa tonya ho neana magana matano neana pay bill harĩa ũguo ta cent okiuma hau ũrauma wĩ mũrathime mũndũ akĩhũtũka ũguo kaigua horeirwo honi ndungata ũrĩa okuo no wĩkore nginya ũkĩrwo atĩrĩrĩ ona ndirigĩte gũkuona ke magana matano wĩkĩre mũhuko waheo magana matano nĩ mũndũ tondũ arĩrĩ already nĩ ũkenirie Ngai tũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩguo mũndũ harĩa athiaga kũruta wĩra hwainĩ tia kũinũka nacio ĩkĩrai tuone na tondũ tũrendo mchungaji atwario nĩ formula nini mũno yo gũtonga mũndũ no atonge na twanjie nginya gwaka kũgetha gũciara no yona waruta nĩ tũgwĩka maũndũ mega kinya gũkorwo tũciarire rĩu maũndũ macio mothe monekanaga na kũru na kũruta nĩ tũgerie Ngai na kĩrĩa twĩ nakĩo nĩguo andũ a Ngai tacia rũcio tuone account ũrĩa gakorwo ihana kuma mwena wa Greenfield kuma Savana tũthiĩte ũguo nginya kũrĩa kwa Enda Mũtonga Shalom tuone ũrĩa andũ magakorwo mekĩte ikarai thĩ ndĩmũrie kĩũria is it workable cia twariei from your heart we wona hii no wana twarigwa ũhoro wa wana hana twaria ũhoro wa irathimo mutikone karĩ wana tio katuni andũ a Ngai acia ngwĩra mchungaji ũyũ witũ ũyũ ngoro ĩrĩa nayo nĩ ngoro ya andũ marathimo nĩ ngoro ya andũ mathiĩ kũnene nĩ ngoro andũ maheane marathimo nĩ Ngai moragie nĩwe kana andũ makorwo makoria nĩwe kana is it possible good tũikara thĩ rĩ njuka nĩ gũthoma yo tũikara thĩ rĩ ũguo no gũtũrendirwo thiĩi mwĩbange
Thiĩ mwĩbange tũratũ moja nĩ atongoria aitũ a session clerk matiraragia hĩndĩ ĩyo. Ndĩrakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta atongoria marakarĩte nĩ ũndũ wa agenda from above. Gũtirĩ mũndũ enda gĩotorora hĩndĩ ĩyo gĩthithi. Thiĩ mwĩbange. Twabanga twatiga moderator witũ aikarĩire gĩtĩ-inĩ tũmũrehere report, full report. Tũraheo thikũ cigana, wiki ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ ũguo, tũkorwo tũrĩhĩte 3.3. Mũthaiga-rĩ, kwa LW witũ wĩtagwo Francis 101, 101. Upendo kwa LW witũ wĩtagwo Ruth 105. Tumaini kwa LW witũ Sharago tũraheo 176. Bahati kwa LW Kimani 198. Busara kwa LW Grace our session clerk na nitũraugira atĩ nake lead by example 107. Na mchungaji aramwĩra na wako na nĩ kwa kwena twana tũingĩ mũno, twana tũ tũgoka biũ hĩndĩ ĩyo nĩguo tondũ kwĩna kĩrathimo kĩingĩ mũno. Kibagare maraheo 286. Nginya mũbange ũrĩa gũgũthiĩ. No mwende mũchungaji wĩtongerere nginya GB. Haha ũguo nĩ tũrute wĩra na kĩo, tũgocithie mwathani na atongoria aitũ mahota gũtũtongoria. Nĩwona wĩra nĩ ũkinyaga andũ akauga niĩ wĩra ũyũ niĩ ndihota kũrũgamagio ciira-inĩ thaa ciothe ngorio. Umai nja mũtũrĩre ũrĩa mũkwenda. Tũtikwenda ndungata itũ ndathime nĩ mwathani na okĩte gũtũrathima na nĩguo maũndũ mega me njĩra na mangĩ nĩ mokĩte mathiĩ mũcemanio makaingatagwo. Ĩtiguo-ĩ ĩyo nĩ Wakabũ. Mweri 5 mweri wa 2 covenant renewal. Kũrenew maũndũ maku marĩa mothe nginya makwĩte last year Paul Kinyanjui kwĩ mũndũ ũrakuona agakũrĩra. Kuna hena mũndũ raugaga niĩ ũyũ niĩ tũtihotanaga na tondũ arauga mũtihotanaga tu wao ciarire ona mũtiumĩte kũmwe na tu wakombire akomendagira o gĩkũra ihatu akomenda toho. This year ni total connection twega kĩndũ gĩtagwo covenant renewal. Nĩ kwĩiguithania na kĩgongona, kwĩiguithania okorwo nĩ mĩciĩ kauga niĩ niguo twaciaga na mũndũ ũmwe witũ haha mbere ndikuga no agwa atĩrĩ Ngai kũrutĩra mathani wĩra wĩ kwega. Ciana citũ irorete rĩu gũthoma ciana citũ nĩ cia kũgũaga titene rĩrĩa ciagũaga nĩ ihũtũkaga ciathiĩ kũrĩa gĩthomo ikapasua form 4 ma university makanyito to nginya ciana cia kũrĩa ũiguaga atĩ ruta kirereswa ciana citũ ikanyitaga kana itingĩnyita bas. Koguo hĩndĩ ĩyo okay covenant renewal ciana citũ family citũ ũguo tũrenew our covenant ciothe haha ũguo ndĩtũkareherwo hunjia ega mũno mũchungaji tacio rokĩte nginya mũtungatĩri rokĩte no rĩu nĩ tuorano tondũ wagĩthiĩ New Nairobi East rĩu ũcio nĩ ũrĩtwĩtagĩra rĩu twito rĩu toguo ratwĩtĩire rĩu ũgũtũrehere ega mũchungaji ebangĩte maũndũ mega mũno mena session yake kana atongoria arĩa me hau mbere ya parish niguo tũthomithio ũhoro wa kwĩheana na kujitakaza. Tacio marehe ũhoro wa mbegũ ta makatigo kĩga rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ covenant renewal kũrenew maũndũ marĩa mothe makuĩte. Na niĩ he mũndũ nyenaga kũrĩa andũ matanyendagĩra maũndũ mega no nĩ ndamenya ndarenew andũ othe marĩa ũkaga makanyenda.
bas ona itekete undu ni nyagia kufika fiko na ndiaritie no ndiramenya ndaruta mbegu na ndimigwete we unyendage and so on and so forth. Haya tukirikia mwena uyu nitumuheire rutha muthie muone uria cioro njega cikiritwo nginya tiles no nimukinyangire kundu kukurekerirwo plaster ni gukinyangirwo watu aguthie ri tutiragiria muthie thie muone colors twachaguriirwo guku ni some of us macagurire colors njega muthie mukinyangite na mwena chairman ni kubanga hari uguo makinyange muthie mutikakinyange chairman matigakinyange tondu ninge tugocoka ninge twandike andu angi maguthondeka mukinyange wega muthie mwerorere kuria no waraga kuona mothe ladies Sunday tonika higoro ni mchungaji ugikoneka we mutumia kore igoro ri ni ugatwira kire uthia wika tondu kwanyu ti kore igoro kwanyu ni guku koguo wenda wega umuthi kwina opportunity thie kuria wionere cioro uria injega cioro kenda mundu akauga uguthie kiriko kia mbere kana kia muico koguo take your opportunity today uthie wionere tondu hindi ungikona kuri uguo chairman ni guka reporto kaundu kahandika gatari kega. Haya cioro cia thi ni cia ladies we gentleman we muthuri ungenda kuona cioro ura ciikitwo colors iria ciikitwo kuria cia tiles thie wionere ona kuria ciana ikongeithagirio no riri tikurikie no muthuri thie wionere umuthi tondu hindi wingi from Sunday ungikoneka kuri uguo so cause why mambo hiyo imefanyika huko ukorio kuria onekana atia na he mundu onekana hau auma ugachokia atia enda leo na wakati mchungaji tulienda tukasema tumelemewa ni wega kwaria ma ria tugire nitoremereirwo ni kuhura plaster na mweno wa mbere no na timuhure plaster muthuri umwe akora etaria mchungaji haha muthuri wa district ira ndiraturaga aranjira atiriri eroda wakwa wa tene kumbe mundu ni ariganagirwo na ruo guo eroda wakwa wa tene ngwendaga kuona mchungaji tia ikuriganagirwo na ithu haraka uguo ngwendaga kuona mchungaji ndina undu ndirera kumwira mchungaji ni ndaigwa ndikwenda urakare ringi ni ora guko kwagirire mihuko 30 ya thimiti no kihenanie hahaja ajira mihuko 30 ya thimiti turenda mihuko 50 turenda rori imwe ya muthanga turenda mbeca cia kuria mafundi ciringi 200 mugoka mweyonere atugaga kana no cio ngithio wega uguo ukiroraga gicicio-ini ici ni tofatarite mundu takwenda mutungatiri arakare koragio niki uroneka nduri murwaru no nduri mukenu nduraumirania wega niki kana session itu chairman na Joe na chairman itu Ngojiri matirakena wega matiro kana ero dasi itu waga ijashara gwa kauga we mwega tikwega tikwenda ni guchanganyike tondu ni mare ero dasi itu ni marenda turikie cioro icio mundu ngirathimo ukonaga ni nyira rutire thimiti ici bas onakora mathani mathire ciajikare the udekie mundu kwenda kuheana ni uri ukaga ukona kiria waheanire na Ngai witu ni egukurathima mwena uyu cokie maitho mwena uyu ni wega ni wathika icio irathi mundu tari guko November ongiuka guko norie ni kama video ni kama drama ni kama video either head chair David Madam Grace twari kweti ciana tiga igotwara ciana kundu kungi ni tugire menu ya guku ya irio ina nyama ina mucere ina waru ina mboga ina kiki ina chapo atwara kundu gutware mwana turi tha ciothe atunditwo ni da tubo no menya guku arehe mwana aturo ni da ti otidoge onoke horera ciaridi horera mchungaji mwana wakwa ni aturiro ni da horera Ngojiri haha na session kira kimatware horo Paris ituike ni agenda koguo kaba murehe horo guku kaba murehe ciana guku tondu itige turo ni da irio marahe irio onaka korora ni diet iri kuiku diet njega ciana ici mwaka uyu patron witu Elder Njuguna mwaka uyu ciana ciuke fiu cingihe rehe ciana cianyu guku marehi ni manini muno ni manini agagiri tika ni 10 ni manini muno ciana cihore guku meandikithite kwandikithia icio irathi paradise gweraga mundu umwe ndari guku wa githungu ati arokire na mundu wake, mwanake wake ni engineer, aroririe atiriri ici ciothe ri hi ni mwageria muno
tondu mutigaka ringi ni mwaka indo kirathi kiega muno ni twamuhe rutha mwauma haha ukaimwone ukaimwera uria irathi ciria ciana cianyu irithomaga ndio haria thutha harigagwo irio metha kaundu kega makaigagirwo hau uguo manungirirwo makahutuka othe kigerio koguo Ngai to marathimira mwike wega na ni gukarikirira na ni gukahingurwo Tuesday cukuru ni kahingurwo kama kawaida mite yeheretio yothe yo mite yothe yeheretio Ngai enda mchungaji na elders aku utubangire uria tukuhingura mwena uyu iyo ni utiri undu ungi tondu Tuesday ni nginya cukuru ekahingurwo mwena uyu God willing oko ni mugutuhe indo na ni nguhoya Ngai amuteithie hutahutio kiria ko hutahutio fundi ni magana fundi ni ngiri na meri mundu wa moko ni matandatu turikie haha mukona reality muthenya wa Sunday chairman dot development mukirugama tarugama ya dot development tarugamai uto ogewajira ati ogewajira ndukaugenenie ogauga ndajira ni ndikuga tondu ndukaugenenie no he kindu aheana mugikiona ndoa yari mugikiona yo dasiri haha tugaikira ici icio oko ni mwenda kuona ni reality tondu ariri tokenda nginya reality igioneka ati atotai na mbeca amwico thimu irahurirwo kuma America na rira hurirwo America iraragia na chairman Gojiri thiari oro wa maheni na rira mararikirie ndamuria ndoneka wega ndonahoya thimiti ndiramwira hura thimu yo ndirahura thimu America ndiretia ndirero nituguikirio mbeca from Korea Jamaica USA mwathani arogo Amen. Thank you Elder ni tondu wa ciugo njega macio mothe ni maitu riu ni kahinda ga gutega mihothi itu iheo citu na icoke ihoerwo tugitongorio ni Elder Sharago. Asante. Bwana asifiwe. Mwathani akumio ni mahinda mangi mega ma gutungata Ngai kugocia ritwa ria Ngai na indo iria tuhetwo gicunje gia 10 niki wina kio tahetwo ni Ngai ni ciothe ndinacio hetwo ni Mwathani kei turehere indo ciothe iria tuhetwo turutire wira wa Ngai ni gacunje ga 10 itho tumite through weeks na paybill na iwa ni njega kindu kiria tareka no go space hale ha account nduga space ritwa riaku kana disiki yaku nduga space na niwe ira display haria ukai aria mararuta riu aria marutite na aria maina cio bahacha-ini tuthare mathaa Bwana asifiwe. Praise be to God. Tukaga mbere yake kumwira ni atwikite wega. Na turauga ati we have no equal words to express about what God has accorded to each one of us. Atwikite maundu maingi niguo tugaga tutire na roli rwa equals. Tejikitwo na nigwiko na hapana. Twikitwo maundu maingi muno ni Ngai. Agatuhotanira agatuhe ũgima wa mwĩrĩ wa meciria na agatuhe mweke wa gutura na agatuhe wendo wa gwika maundu maria twaneka. Koguo riria tukuruta indo citu tutirutagira andu korwo ni andu ndungiruta no wamenya ni Ngai guturagia muoyo ati urugamite uguo wi wiki utekunyitirirwo ukoiga no njokirie ngatho. Mwathani amwike wega ona kugia na ngoro ya kwenda kwiheana kwi Ngai ucio nionaga. The secret eye nio yona waraga kuonwo ni andu kana maundu Ngai ni Mungu anaona. Koguo tukora kwaria kirathimo na uhotani miturire-ini yanyu nigetha biashara maundu maramwikaga marogacira na turoiga we are saying turahoya Ngai muno each one of you o mundu age na spirit na age na spirit of abundance kwaragia ukagia na kugaga ni uri turoigire mundu agekumia ni ari tondu Ngai ni amuhete uria utari nake ni gucaria aracaria. So Ngai amwike wega amutungate na riria mukumutungatira wendo wake ugatwarana hamwe na inyui murona wega murona uhotani maira-ini manyu kuri ciana cianyu na uria wothe mwikaga ugacire wikinya hwaini kuiga Ngai ni anjikite
Ngai nĩ anjĩkĩte na ti rũciũ, nĩ mahinda mothe. Ngai tũhoe. Mwathani, ndungata ciaku nĩwe matugĩte na ũhotani mũnene, ũkamahe indo, ũkamahe mawĩra ma kũruta, na ũkamahe mĩeke ya gũthũkũma mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, mawĩra-inĩ ma biacara, ona mawĩra-inĩ matiganĩte ma gũtũma magacĩre. Twaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na tondũ we wĩ hinya wĩkaga na ũkahingia, nĩwe njĩra, nĩ ũhoro wa ma, nĩwe muoyo. Mwathani twagũthaitha, tondũ nĩ ũramona na ũkamaigua ona merirĩria ma ngoro ciao, matanya na ũrĩa mendete gwĩka. Mwathani twagũthaitha, ũmatongie ngoro na meciria, na matũũre makwendete na makũmenyete, na tondũ wendo waku nĩ mũingĩ. Arĩa me thĩna-inĩ Mwathani mahatũre, arĩa magĩte Mwathani matungate na njĩra ya mwanya, na ũmahe ũtugi waku, ũtugi ũcio wa magegania, ũcio ũrehagwo nĩ kĩrathimo gĩaku, ũcio ũrehagwo nĩ kwenda gwaku. Favor yaku ĩrokorwo ho igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, marona wega kũrĩ ciana ciao, marona wega kũrĩ mĩciĩ yao, kũrogĩa wega waku. Ũguo nĩguo tũrahoya Mwathani, na kuma rĩu gũthiĩ na mbere maragie kũingĩhia, maragie abundance ya meciria, abundance ya gwĩka na kũhingia project iria ciothe o mũndũ arĩ nacio. Twahoya gũkinyanĩra, twahoya kũhinga ũndũ wothe marenda gwĩka, mũndũ ũrenda kũgũra kĩndũ, mũndũ ũrenda kũrĩkia ũndũ, maũndũ macio mothe twamaneana harĩ we Mwathani. Nĩwe ngoro ciao, nĩwe metanga mao, na rĩu moka na ngoro ya kwenda na kwĩheana. Mwathani matungatĩre, meke wega, nĩ twagũthaitha, na magĩe na rwĩmbo rwa kuga nĩ ũmekĩte wega, nĩ ũmahotanĩire. Ke tũtũũre tũrĩ andũ a ngatho, na twathĩkaga nĩwe, tondũ nĩwe ũtũheaga maũndũ mothe ma wega. Ũndũ wothe mwega umaga na kũrĩ we, kĩmatũngatĩre, nĩ twagũthaitha hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo mũhonokia ngoro citũ. Amen. Mũrogĩa na wega wa Ngai. May you earn God's favor. Hey, praise God. Nĩ kahinda kangĩ ga arĩa marĩ na ngatho moke, Thanksgiving moke tũhoe na family ya Mũrira rero mwĩ na ngatho. Ikaiya igũrũ na ingĩ twĩkagĩrwo maũndũ nĩ Ngai, no kũririkana nĩ anini gũcokia ngatho. Karibuni. Okay. Twĩragwo atĩ it is true, tũtiheanaga nĩ kũgĩa, nĩ kwenda, ndũrutaga nĩ kũgĩa, nĩ kwenda, tondũ ngoro ya kwenda ĩtũraga yendete, na kũheanaga njĩra nyingĩ, not only on monetary ends, even giving advice, giving comfort and giving help in different forms. Koguo mũndũ gũcokia ngatho no amenyaga nĩ atekĩirwo nĩ Ngai wa kera. Ngai nĩ wega tondũ nĩ akũhotanĩire na njĩra cia mwanya. Gũcokia ngatho nĩ kĩrathimo, nĩ ũtungata na njĩra yaguo. Kei tũhoe. Mwathani, o rĩngĩ we ũhingũkĩirwo nĩ ngoro citũ, namo matanya maitũ makamenyeka nĩwe, ũtwĩkagĩra maũndũ maingĩ, tũtingĩhota kũmagweta mothe tondũ nĩ maingĩ marĩa tũkuona na tũkũmenya, na mangĩ ũtwĩkagĩra hitho-inĩ. Aya mokĩte mbere yaku Mwathani makiuga nĩ wega, nĩ ũromekeire na ũromahotanĩire, ona rĩu makwĩhokeire mĩtũrĩre yao moko-inĩ maku, ũthiĩ ũkĩmatongoragia, ũkĩmarĩithagia, nĩgetha matũũre marĩ andũ a ngatho, maganaga ũtugi waku na magũkumagia. Twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, kwao mĩciĩ, na maũndũ marĩa mekaga ma o mũthenya marogacĩra na makinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Na tondũ we nĩwe ũngĩmaruta harĩa marĩ, ũmatware harĩa ũkwenda. Mwathani twagũthaitha maumagaragie na wega waku,
maumagaragia no tugi waku nĩ tondũ nĩ ũtugi wa magegania ũrehaga kĩrathimo na gĩkeno monekere na njĩra cia mwanya nakĩo gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho ũrokĩrathima matũre magocithagia rĩtwa rĩaku maũndũ-inĩ mothe marona ũtheri waku naguo ũtheri ũcio matongoragie no matheragĩrie maũndũ-inĩ mothe matikahotwo nĩ nduma o yothe no matuĩke ahotani aya nĩ aku kũna umetete nĩgetha mauge nĩ wĩkĩte tondũ nĩ wĩkaga marute ũira atĩrĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe nao ona rĩu mwathani twarana nao no magegie na wega waku ũmagegie na ũtugi waku tondũ wĩ Ngai wa hĩndĩ ciothe monekere nĩ twagũthaitha maũndũ-inĩ mao nĩgetha magacĩra kanitha waku nĩ wagacĩra magacĩra bũrũri nĩ wagacĩra magacĩra mĩciĩ yao nĩ yagacĩra ũguo nĩguo tũrahoya ũtwarane hamwe nao kĩrĩa mangĩaga matungate nakĩo kũrĩa mangĩenda gũthiĩ matware tondũ we nĩwe wĩna hinya na ũhoti wa gwĩka ũguo mahe thayũ mahe gĩkeno twarie ũhotani ũrĩa maũndũ mao mothe na twaria vĩva yaku ĩtwarane hamwe nao na nĩ ũndũ wa Kristo mũhonokia ngoro citũ amina asanteni sana Deacon.
Kaitohoe Ngai mwega mumbi wa iguru na thi twoka mbere yaku Mwathani gukwira ni wekite thiini wa miturire yaku miturire itu ni tukuonete ugitwana ithuĩ Baba ithuĩ tũrĩ aku na indo ciothe twete ni ciaku Baba Ngai mwega ni tugite tugoke nyumba yaku moko matheri na ni Baba ni tuoka twahingie wendi ucio Mwathani twina mabataro ma mbeca maria tubataire ona Mwathani twamba gucokeria ngatho ni gikio tuhete Baba ona tuhe ngoro cia weheani ona rĩu Mwathani tũrathime thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no twe kwĩheana thĩinĩ wa indo ciaku Mwathani tũmenye ithuothe tũrĩ aku Baba Ngai mwega tuhingũrĩre mĩrango tuhote gũtherema Baba Ngai mwega na twatherema tuhote kũruta wĩra waku twakĩnengerana kũrĩ we Mwathani ũtũirigĩre na ũtũhithe thakame-inĩ ya mũrũ Jesũ Kristo ũru ndũgatwone tũtũre Mwathani tũthiĩte mbere na twanĩte na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo twana twĩtĩkia amen Amen. Tutana Members, niturahoire mwana wa murire more than 2 months akoma St Mary's agakoma Kenyatta na Ngaina akaiga mahoya maitu onako ni macokia ngatho bana murira ukaina wa jiko na family yako onako ni macokia ngatho mshukaji ali mugambo wege kohonio kou tukaja sema jambo na tunajua mmepitia mengi na magumu kwa wakati huu lakini Mungu amewashidania kujali tu kajo wake wako nini mtoto amekojeka kwa zaidi ya miezi 2 amelazwa hospitali non stop kulala mshikaji karibu sema tu jambo kushukuru Mungu kwa familia hii Yeni huyo mrembo makofi. Tugocokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa hotani wake ona gutuma muge na undu wa gukunguia na gukena utwihokete Ngai ucio turi omwendete turi omwirigiriire ni ekaga maundu manene ithe ndiragucokirie muoyo ti tondu wa kindu ti ndawa kana maundu ni Ngai na hinya wake na agacokia urembo waku utungatire Ngai na njira cio kwimuheana meciria-ini na kumwihokera maundu maku mothe nigetha kana ukonaga gagikura na cucu akakionaga kana gagikura nijue ni mugereire mahinda maritu no tondu Ngai ni mutugi na ni mwega ona kuigua ni mugucokia ngatho tondu wa magiko ma Ngai turirai Ngai uyu ni ari mugegagia na wega wake no tugi munene giai na thayu na mugie na gukunguira Ngai kumenya ati maundu mothe ni mekikaga ni tondu wa hinya wake gei na gikeno giake gituhoe Mwathani tutiri na ciugo njiganu cia kuga ni wikite wega makine tondu wa family ino Mwathani ukamaninira ruo ukamaninira kieha na ukamahe gikeno giaku turacokia ngatho ni tondu wa our dear sister kumuruta thibitari kumuruta ward kumuruta mathina-ini maingi na riu ni aretwara na akarugama ari wiki aranyitagirirwo na agakomio agiukagirio tondu Ngai mwega na mutugi horo wa muoyo ni waku wa muhe mweka wa gutura reke ature ni undu wa kugocithia ritwa riaku twamuona tukona mahinya maku twamuona tukona wendo waku muingi iguru ria andu aku mutungatire na matanya ni merira ma muturire wake urendaga gwika na kuhingia uramwira ati gutiri kindu kingigiria wendo waku kinyanire hariwe muhotanire twaria kirathimo iguru muturire wake twaria kwagirira ona ningi uthio kimuhea gwima wa miro na wa meciria aturi akwihokete hamwe na kana gake na maundu maria atanyite kuma kuri we mutungatire tukaneana aciari ake aria meheanite na njira nene na wendo muingi kuri mwana wao ona Mwathani monekere na njira ya mwanya ni ukimatugaga na mieke yothe imbere yao ya wega reke mamione ngumonogoci ni ciaku na megwatagire kirathimo matungatire na aria angi othe Mwathani magereire mahinda maritu tamaya na ugacoka ukamahonia turacokia ngatho ni tondu wao meke wega nitwaguthaitha maundu-ini mothe ona ciana iria ciikite wega form 4 no tugucokia ngatho tondu niwo mahotanĩire members aitu aria mena ciana ihitukite turamenya nikio ni wega waku ona meke wega ithuothe hamwe twetiganirie hariwe muciĩ ũyũ ni mũrathime muciĩ ũyũ wina ũhotani wake ngarai Ngai-ini muonage kirathimo giake ni ũndũ wa Kristo muonokia ngoro citu amina asanteni sana thank you. Thank you.
Tutanathomerwo mathomo maitũ Busala District nĩ mũramenyithio. Bwana asifiwe. Naitwa Susan Wanjiko Maina na nimeona Mungu. Amen. Asante, asante. Amen. Kei tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Amen. Uga tutanathomerwo mathomo maitũ Busara District nĩ ndĩramenyithio nĩ elder wanyu atĩ mũgũcemania thaa 10:30 thaa 10:30 Busara District. Ithomo rĩa mbere nĩ tũgũthomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 40 kamweri ka 1 nginya 10 na tũgũthomerwo nĩ Nancy Wangari. Mwathani agocwo otoguo twaigua ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ 40 twanjĩrĩrie hau 1 nginya 10. Namba cia gũtara maratathi nĩ 853. Isaia nĩ 40 twambĩrĩrie hau 1 nginya 10. Angĩkorwo nĩ muonete no twambĩrĩrie. Atĩrĩrĩ, tahoranĩriai mũhorerie andũ akwa, ũguo nĩguo Ngai wanyu ekuuga. Arĩriai itũũra rĩa Jerusalemu maũndũ ma kũrĩhoreria ngoro. Anĩrĩrai mũrĩre atĩrĩ, atĩ mbara ĩrĩa rĩrarĩ nayo nĩ yathira, ona atĩ waganu warĩo nĩ wohanĩrwo. Ona ningĩ atĩ nĩ rĩrahũrĩtwo na guoko kwa Jehova, rĩgacokerithio maita merĩ nĩ ũndũ wa mehia marĩo mothe. He mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra ũkoiga atĩrĩ, thondekai njĩra ya Jehova o kũu werũ-inĩ, araganĩriai Ngai witũ njĩra ya gĩtwari o kũu rũng'ũrũ-inĩ. Ihuhi ciothe nĩ ithikwo ciambatĩre, onacio irĩma ciothe ona ithũngũri ciothe inyihio ciaraganio, onakuo kũrĩa kuogomu kũrũngario, onakuo kũrĩa kuogomu kũrũngario, nakuo kũrĩa gũtarĩ kwaraganu kwaraganio wega. Naguo riri wa Jehova nĩ ũkaguũranĩrio, nao andũ othe a gũkũ thĩ mawĩonere me hamwe, nĩ gũkorwo nĩ kanua ka Jehova karĩtie ndeto icio. He mũgambo wa mũndũ ũkuga atĩrĩ, anĩrĩra, nake ũngĩ agacokia atĩrĩ, ngwanĩrĩra njuge atĩa? Ngwanĩrĩra njuge atĩa? Uga atĩrĩ, andũ othe mahana ta nyeki, onaguo ũthaka wao wothe ũtariĩ ta wa mahũa ma gĩthaka. Nyeki nĩ yũmaga onamo mahũa macio magacoka kũhoha, nĩ gũkorwo mĩhũmũ ya Jehova nĩ mahũmũkĩire. Ti-itherũ andũ mahana ta nyeki, nyeki nĩ yũmaga onamo mahũa makahoha, no rĩrĩ kiugo kĩa Ngai witũ gĩgũtũũra tene na tene. Atĩrĩ, we ũheaga Sayuni ũhoro ũrĩa mwega-rĩ, ta haica kĩrĩma kĩrĩa kĩraya igũrũ. We ũheaga Jerusalemu ũhoro mwega-rĩ, ta haicia kayũ gaku na igũrũ na hinya mũno. Ta gĩkahaicie ona igũrũ na ũtige gwĩtigĩra. Ĩra matũũra ma Juda atĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai wanyu. Atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova agoka o ta njamba ĩrĩ hinya mũno, na guoko gwake nĩkuo gũkamwathanagĩra. Atĩrĩ, ũtungati wake enaguo, ona irĩhania rĩake rĩrĩ o mbere yake. Mwathani agocwo. Kesia Buthia, Luke 50-54. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 22. Luka 22 twambĩrĩrie 50 tũkinyie 54. Luka 23 twambĩrĩrie 50 tũkinyie 54. Na niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Wanjiko wa Buthia na nĩ honokete kĩroko kĩega. Rekei tũthome okorwo nĩ muonete. Na rĩrĩ, harĩ mũndũ wetagwo Jusufu, mũthuri wa kĩama, warĩ mũndũ mwega na mũthingu, ndetĩkanĩtie na ndundu yao kana wĩko wao. Ningĩ arĩ wa Arimathea, itũũra rĩa Ayahudi, na nĩ atanyĩte ũthamaki wa Ngai. Mũndũ ũcio agĩthiĩ kwĩ Pilato, akĩmũhoya aheo mwĩrĩ wa Jesũ. Agĩcoka akĩũruta mũtĩ-inĩ, akĩũthaya na tama wa gatani, akĩũiga mbĩrĩra-inĩ yenjetwo rwaro-inĩ rwa ihiga.
na ndĩrĩ yaigwo mũndũ. Na mũthenya ũcio warĩ mũthenya wa iharĩria, naguo mũthenya wa Thabatũ wakirie gũkinya. Icio nĩcio ciugo cia Ngai, rĩtwa rĩake rĩrogocwo na rĩamũrwo. Amen. Rugama na igũrũ tugoce Ngai, tuharĩrĩrie mũhunjia na rwĩmbo ũka kwĩ Jesũ ndũkarege. Uka kwe Jesu ndukarege, uka umuthi umwitikie, tondu ari haha Jesu mwene nake kuga tugakena muno muno ma twagithio gucoka kwagana tutũre nake muhonokia tene ona tene. Uka kwĩ Jesũ ndũkarege, reke ibuku rĩgũtare, rĩrĩo rĩandĩke njĩra yake, nake kuga tugakena mũno mũno ma twagithio gũcoka kwagana tutũre nake muhonokia tene ona tene. Uka kwĩ Jesũ ndũkarege, igua mũgambo ũcio wake, nĩguo mwĩtĩkie ũgĩkene, tondũ ekuga tugakena mũno mũno ma twagithio gũcoka kwagana tutũre nake muhonokia tene ona tene. Haya, tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Praise be to God. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩtũramũkenera nĩ tondũ wa kĩrathimo na ũtugi wake na gũtũkinyanĩria tũkoiga ũyũ nĩ mwathani hamwe na ithuĩ. Nyina mbi tũgeithie. Ngai tũhoe. Etitherũ we nĩwe hinya witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, mĩoyo itũ ĩ moko-inĩ maku, nĩwe ũtũmenyagĩrĩra na ũgatũkinyanĩria hau tũkinyĩte. Ngumonogo cirogũcokerera rĩu ũkĩaria na ithuĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku, twĩkĩre hinya, tũũmĩrĩrie na ũtuonie njĩra, tondũ we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro wa muoyo. Tũtongorie nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo arĩ we mũhonokia ngoro citũ. Amen. I know that time is far much spent, but we cannot fail to hear what ũrĩa Ngai akwenda gũtwĩra, tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai mahinda mothe na nĩ atũtongoragia na wega wake. Mabuku maya twathoma merĩ ma Isaiah na rĩrĩ rĩa Luke chapter number 23, I want to join them, just want to paraphrase nigetha tũtwarane hamwe. Isaiah araruta ũnabii wake mahinda marĩa mangĩrwo ti magĩrĩru, nĩ ta kũheo wĩra rĩrĩa gũtagĩrĩire, ũkaheo wĩra ũrute rĩrĩa gũtarĩ mbeca, na ũrenda ũrute wĩra wa mbeca. No ũkene ũhetwo wĩra wa mbeca na gũtirĩ mbeca? Ruto akenaga mũno agĩthurwo, na rĩu aroiga atĩ ndarakĩrakarai, no nĩ aroiga kwĩna wĩra wĩra nĩ mũingĩ. Augaga wĩra nĩ akũruta, na ona tuonaga ta kũruta mbere ya mahinda, no rĩu aroiga wĩra kazi ni nyingi. Nginya M-Pesa rĩu nĩ ikũheo, nĩ ikwenja kũruta taxi. Wĩra ũcio nĩ mũnini, ta wĩra nĩ mũingĩ. Na Isaiah ahana ũguo, araheo wĩra mahinda marĩa maroneka ti momega, tondũ ihinda ĩno araratha rĩrĩa ciana cia Isiraeli me thĩinĩ wa Babylonian captivity, me thĩinĩ wa ũkombo,
na aria mamanyitete mateka ni andu mena hinya kumakira na njira nene koguo marageria kwiyukiriria makaremwo makageria gwika wega makaremwo tondu thu ciao ina hinya kumakira ungeikarwo ni mundu wewe muceke wikarwo ni mundu nita ungejikarira nimwo ni gukira tondu yagathirio ni karanja haho ria nenehete ingeikarwo ni caragu ni ngukira ati njuge ati ndina hinya wa gukira ithe tiga banjikare hau noga acoke agithie tondu na kukigeria no ira wake ona murokete te uthindo kihangia uria guikarire ri ikaraha ciana caicere maikaire hau magaikarĩrwo nginya makaigua rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ magwĩka nĩ andũ a Ngai mendete Ngai no me ũkombo-inĩ they couldn't do anything on their own end na ake Isaia nĩguo aramarĩria hĩndĩ ĩno na kwĩrĩkaga atĩ Isaia akĩratha ũhoro ambire kũmera ũndũ wamamakirie mũno amerire atĩrĩrĩ mĩaka ĩngĩ igana rĩmwe ĩno rĩu mwĩ mathĩna ĩthĩ ta njĩra rĩu ndĩmũikarĩre hau gacoka ngerwo atĩ ona ũngĩ nĩ agũka gwĩka atĩa rĩu ngĩikarwo nĩ caragu njoke njikarĩrwo nĩ ta ũngĩ rĩu wa Kimani rĩu niĩ kuisha mimi njoke njikarĩrwo nĩ wa Njũgũna mimi ona ndironeka harĩa ndĩ rĩu ona ndĩkwagwo biũ ona ũndũ ngũgĩikarĩirwo nĩ ũmwe ũkaiga nĩ athi kuisha tondũ Isaiah augire atĩrĩrĩ mwĩna mĩaka ĩngĩ igana rĩmwe mwĩ mathĩna na toro ũguo mĩaka ĩngĩ 70 nĩgetha Jerusalem Jerusalem will be destroyed and you know Jerusalem was an icon of hope for the Israelites meciragia kũ nĩkuo Ngai atũra na gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia Jerusalem rĩu maikarĩirwo magathira hau nĩ ndĩroneka ndamba ndahumbĩrwo mũtwe nĩ mũndũ gwĩtwo caragu ũrĩa ngĩnjikare agĩthũi kĩha rĩu ndiathira biũ atĩ wa Njũgũna wa Kimani nake rĩu ndironeka ona mũraigua atĩ no mũikarĩre tũtiramuo aikaranĩri nĩ maroneka mũikarĩrwo ndaro haonekani kwĩ hĩndĩ ũngĩikarwo nĩ maũndũ we ndũroneka no mathĩna nĩ mareka atĩa nĩ maroneka tondũ nĩũroneka ũkĩyarĩria ũgĩthiĩ ũgĩikagia moko nĩ ũroneka no nĩ gũikarĩrwo nginya Mwangi wĩ mwega we ndũikaragĩrwo maũndũ magagũkora ũkaigua rĩu kuisha no waneneherwo mũndũ gwĩtwo Wacira araigua tarĩ rũgano tondũ nĩ arokĩrire ndĩamwonire kũu ategere mbunge ahiũhĩte agĩthiĩ bata tondũ ona kaba athiĩre kũu agekaca gũkũ gwake nĩgetha athiĩre ithe kũu ti gũkĩra kũu nĩ gũkĩra mũndũ okĩrĩrio nĩ nĩkĩ na akagoca Mwathani ndona ona kairĩtu kau ithe tigokĩrĩrie kaumĩte gĩtanda-inĩ gagoka haha na kageria kwaria koiga Ngai nĩ nyonete gekwendaga gũtwĩra ndĩmũkĩrĩrie tondu aciari maratũra bara mutungatĩri hoya mutungatĩri nĩ atĩa rĩu nĩ ngatho tũreka atĩa ũcio ti mũkĩrĩrie ũrenda kuga gũtinda ũkomeirwo Isaiah araria hĩndĩ ĩno andũ maikarĩ no mũgambo wake ndũraiguĩka tondũ ihinda ti rĩega no mũgambo no araria koiga atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ gũgũthũka gũkĩra mbere na toro ũguo ona kĩrĩa mwĩrĩgagĩrĩra Jerusalem ĩkweherio mwĩhoko wanyu weherio ta njĩra mwĩhoko waku weheretio how do you feel painful it's not easy ũndũ ũrĩa ũtanyĩte ũgwĩciragia ũndũ nĩ ũkwagĩra ũgakora nĩguo wathũka no kero gũtikwagĩra rĩu Isaiah aragia mahinda maya maritũ mũno no tondũ Ngai nĩ mwega akĩaria ciugo ici kũrĩ andũ aikarĩre mataraigua kĩndũ aramera irĩma iria mwambatĩte nĩ iramenyeka mĩtaro ĩrĩa mũikũrũkĩte nĩ iramenye ona maũndũ rafu marĩa mũgereire nĩ maramenyeka twĩ gĩikaro gĩkĩ gũtirĩ Ngai atũĩ akĩũĩ maũndũ marĩa ũragerera akĩũĩ maũndũ marĩa ũtanyĩte akĩũĩ ũrĩa ũikarĩirwo ona agũikarĩri nĩ amoĩ nĩ karanja waiga atĩ ngania acio ũraigua ta atĩ matikwendaga tigana nao nĩ ũgũtiga gũikarĩrwo warahũke na ũrũgame nĩ ũndũ wa Ngai niĩ ngenaga mũno tondũ Isaiah araria atĩ andũ matirenda kũigua tondũ andũ no gũcaya maracaya makĩara arĩa mamaikarĩire njũkĩrĩrie nake ũrĩa
ngigokiririo ni wa njugu na ureciria gukorwo njaite ate na ndegũkagira ningĩ ona ngigokira ri niri ni ndiethireire hau kaende hadi kwisha mimi waikarirwo ni mathiri ukaigua riu ni uguthira waikarirwo o mundu ni ari kiria kimuikaragira wega waikarirwo na mwana no aguikarire wonage tari giti uikarire uguo me ndari undu areka mwega ndari ndaramenya imutumia no ikarira muthuri nikole tumia magikarira thuri ari kuna no tia pale cieno tia congregation yeno mati guku matingioneka guku matingioneka na atumia maikaragira thuri uguo ni kuga matirateithania matiradanira value tarora haria uikariirwo Isaiah akiuga augire kiugo gia bata augire atiriri irema icio murona ri mitara yo mutonyete thiini wayo tondu mutonyete depression kana maundu maritu mutironeka ni muhorokeire kuu ri twerwo mumire mutingiumira kuina kana gwika undu tondu nduroneka wi mutaro ndungika undu uroneka tondu ndungioneka tondu we uko kwa that very ugatonya mutaro wa meciria wa kwirira wa nganja ugatonya hau ona ndungiona undu mwega tondu turakwaga tukoria uyu mutaro ciana cia Israeli magikara mutaro wa kombo na nikio Ngai gati riu ri ni ngumuruta mutaro-ini ni ngumuruta irima-ini tondu murambata mugikaga atia mugikuruka mutirakinya haria iguru nigetha muthi mwena uria ungi why are you not progressing mutirakinyukia kuma mutirathie ungirora muturire waku no wone kundu kana ni urathi kana ndurathi no kio ni uhuthirire kwambata no urambata no ndura hawendi uri ureciragira no guo ureciria umuthi maundu maria uratanyagaira no moreti maria watanyite ningi miaka 20 mithiru no mori na ukamenya haha mimi siendelei hii mulima sipanda napanda lakini narudi nyuma makiro riu uria Ngai egwika Isaiah agenagia muno augire uria riu Ngai egwika ndakumuhe hinya wa kwambata kirima na ndakumuhe hinya wa guthie mikuru mwambate apana tondu na mwambata no mulicoka urambata wagira mukuru ugithiku gati na wathi kumira ugekora ringi chini o haria bottom up ni up bottom kana ni up bottom ugekora uma iguru no wacoka bottom igioka iga bottom up ukambata ugacoka up bottom up bottom akimera na uhoro cio ungenagia tondu augaga atiriri riu ni irima ikwehera na mitaro yehere muhote guthie njira nje tondu mwero mwambate no mugwika atia no mugucoka thi ona mwakira mukuru umwe ucio ungi no mugutonyere riu Isaiah akiuga uria Ngai agwika na undu wa wega wake ni kweheria ekweheria kirima na eherie mikuru riu mugerage hatari kirima na hatari iria watikiri hega koguo ni mugu progress koguo ni mugukinyukia tuoka kuga umuthi ni ugukinyukia tondu ni kirima gikwehera na mikuru yiki atia no ti kwambata tondu kwambata no gucoka thi tugo tuigaga mundu angiambata kirima acoke thi era unkieka mwalimu wambate ucoke thi na ndunacoka ni kwenda ni gucoka wacokio thi nikiweka no gwirwo ni kuharuruka igikuyu kiega kunyororoka ni kuma haria iguru tekwenda ugacoka thi ngitara mahinda maria unyororokete tigai wacira ndiakiuga we kirima gake ni kiherete no ni ndimwe ya kinyororoka no kirima kihera ni gieka atia ni kihera kairitu kau karanyororokaga sentimiri gakanyororoka gathie Kenyatta no kunyororoka umuthi tuona agika atia akiwalk kirima ni kihera kirima gikwehera you can now walk you can now progress no kunyororoka unginyororoka unyororokaga wambite kwambata ukahuthira energy ningi ugacoka ugutura ikaga atia wambataga na ndurarikia biashara kana hari uri no kunyororoka nduri hindi urarikia tondu urathi kurikia ugacoka thi
Ugacokia thini maundu maundu matiganite. Tutikwenda niguo turiga chairman, tutikwenda kunyororoka. Tukwenda Ngai eherie kirima. Tondu twambata tutarudi chini. Atire bata wa kwambata ni kwira Ngai eheria tutungate tuhe utugi waku. Tutikwenda kunyororoka. Eheria kirima kiria kimbere yakwa. Riu nirio ihoya akwehererie maundu maria mangigiria uhote ku make progress biashara-ini na maira-ini maria urutaga. Riu ihoya riakwa na ihoya riaku ni rituke eheria mitaro yathikwo. Now you can walk, you can make progress. Na no tukuone handu riu ni uroneka tondu kirima ni kireherire. Now you on the on the other side, you are just walking your walk. Uri njira-ini yaku tondu riu gutire kirima. Kagoca Ngai koiga undu ndirari naguo ira riu ndi mbere ni ndira meciria makwa ni positive. Riu ndiri haria ndirari. We mwiritu we mwanake tondu nginyororoka ni ugucoka haria uraria taira, uraria taiyo, ureciria ta tene tondu ndurura urapiga hatua. Ni wega kwaragia haria ukinyite nigetha ukera Ngai ni wega ni tondu hau nginyite Mwathani aromwehereria irima na mitaro nigetha mundu ahote gukinyukia. Na parish ino ingi congregation ino ingi kogwo na parish yothe tweheririo irima ithu no gwika. Even one day toguo Karajo kugaga madi rucio tungihera kunyororoka kuu ati utinde kuga ndiraruta weherere tondu andu anyororoka guti undu mangika. Andu akunyororoka no kunyororoka tirarutwo ikiriago. Ucio ni wa gwika ate kianyororoka we tondu ranyororoka rego ranyoroka ne pe biru ne thitima ndirariha kana ni mai. Ye ucio neja kunyororoka tutirehaga Ngai ni kumutungata. Ndirakwira waigwa tungika uguo Monday Tuesday icio ciratarwo ati cia district hatire wira hau tutekunyoroka tawe kwajogera kunyoroka lecira tungithiku we kwanja we one ngui wega tungiaga kunyoroka gwaku ati uri haria wikite maundu maku rathi ugithiaga na mbere ugithiana wathie na mbere nduracoka na thutha. Icio tiwe Ngai munene wa kumwihoka wathi ugithiaga na mbere ugithiana na mbere no wanyoroka haria urari ugacoka na tuonete andu manyororokete ta njira ta Saragu riu na miaka yake umuone na ati na thari na kana tukoiga ni arageria ino guku ni kunyororoka hi acoko haria mbiri ona andu makoiga ona ni mekumu congratulate koiga ni arakigeria we no ni acoka haria ucio ni up bottom ni anyororoka. Kana nyu mutiri muno mundu nyororokete agacoka haria atuire tene hatari hega. Mwathani no tuteithia tugacoke hau wethie na mbe na guthii na mbere ni kuhotithio na undu wa Ngai kweheria kirima ukahota gukinyukia. We thank God for many things. Leo mwaka uyu ni turona ti kunyororoka ni urakinyukia uyu ni urakinyukia na turathie kunene. Mwangi tugatunyororokia to ni tuguthie thi no tungithie na guide njega na accountability na tugire micemanio minini wira muingi. Micemanio minini wira muingi na nikio twathoma thiini wa second iroiga ati mundu gwitwo riria Jesu wambirwo muteini na horo ucio ukiana kata wathira andu magikigoca na makiuga twamucokia haria hagirire maiga ati ni mamunyororokia. Ndunginyororokia Ngai no anga we ni ukunyororoka no Ngai ndungimunyororokia. You know what happened? Abo muteini mwanake muthuri uri gwitwo Joseph wa Arimathea augire gutingiikara uguo ni arega na gwiceni twagirwo ni kugia na roho ucio wa kuga hapana gutigwikara uguo mutharabaini no riria angi no gukunguia makiria makinyua makiuga ni twamutoria ni athira twamutoria uria twendaga gwika ni tweka ni acoka augaga ni muthamaki wa Yahudi riu ethi
riu ni twamuconorithia uria twagirire ohoro wake kwisha kuri andu makenaga muno mangĩigua no atiruka hani makaiga kwisha yeye turoiga ate kurugama no ni arathiri na muda okagukugeithia ati ni pole okagukuhe no okakumenya ni nginya ha kana withi piu kana he andu utigitie guikuru angihota guikurukia ri agui akorwo ina kansa gakwira ino ri na okagukugeithia he urerirwo ati ni torenda kuga tondu tariu nyuma tariu iyo my cousin araina thina toyu ndika ni kumaka kana ni shock yule mundu okire gukuona na nywete cai gwaku na tothi no kuri arari agithesa itumbĩ rĩu ũkũmũrugĩire hau ako ndika ni shock gwĩciria ni shock ĩramunyitire tondu atwarwo thibitarĩ na ndanaumĩra tukamuthika Thursday ino igwa mundu raukire gukurora na itumbĩ rĩaku nĩ arĩire hau na mero ni mau maku gwĩcia ni me ona ararĩaga maya onake gwĩcia arathĩirwo maya kiria o maya ni mundu ukire gũkwĩka atĩa oka kũrora kana ũkinyĩte harĩa thĩ Joseph Arimathea akigua hau mamũkinyia apana nĩngwĩka ũndũ akĩoya ikinya akiuga ngũthiĩ kwĩ mũthamaki ndĩmwĩhoe etikire njoe mwĩrĩ ũyũ ndĩũtware hara wagĩrĩ ndĩũhe send off ya bata ati ona ũndũ wahana nĩ aroya ikinya Mwathani arotũteithia atũhe roho ũcio ati wona ũndũ ti mwega ũthonde oya ikinya tia kwaria ũhoro waguo oya ikinya ende mwaka wa gwĩte thimiti mwena ũrĩa thimiti ĩkuĩtwo ndiũra mwangi mwekire na thimiti mũkĩgũithia ndonire social media handũ moe thimiti nĩ kũmĩonania ũrĩa ĩreka atĩa ĩragwa yatũmirwo kũndũ guothe niona ndamĩona rĩu ngĩhũrĩra mwangi mahaya thimiti icio igĩrĩ iraikũrũka nĩ cia gwitũ kana nĩ cia mwaka wa neighbor akĩnja ona ndicionete ngĩmeke ngũtũmĩre arona thimiti harũ ndo cicokie iguru nimenda kuhe ndaika 10 cokia thimiti ki iguru kuri andu mendaga kwirorera undu ukihitana no hitane tiga gwitikira Arimathea akiuga apana ndegũikara muti ni mwahota gwikora mwahota gwika na ndi no ndu wa gwika atia wa gwika undu ni wahitana no na ndi no ndu wa gwika wi no ndu wa gwika gwaku mucii wina ũndũ wa gwĩka he mũciĩ waku he mwana waku he mũtumia wina ũndũ wa gwĩka ũrĩa gũikaire wina ũndũ wa gwĩka no ũngĩaga ũndũ wa gwĩka nĩ kwĩrorera akiuga ũyũ ndikwĩrorera na itikuma nene nĩ niĩ ngwĩka atĩa akĩoya responsibility rĩmwe ndĩreciragia ũrĩa akuire kĩimba kĩu tondũ gũtiakĩrĩ has ũrĩa athire akĩmũruta harĩa igũrũ ta njĩra ũkuĩte kĩimba ũguo nĩgetha ũtware mbĩrĩra-inĩ na mbĩrĩra ndĩakĩrĩ hau no nginya korwo harĩ na a distance ngecemania nake wacira akuĩte mbĩrĩra ũguo na ũndũ mũku ũguo wahurũka hau rĩrĩ na mũndũ ũcio nĩageretie mũno na kweheria na ndarĩ na thoni is not shying off athiĩte na kĩimba kĩu agĩgĩtwara harĩa eragwo atĩ agĩkĩhumba wega kĩiga hau na hau nĩho ũhotani ũrĩa mũnene wonekeire hau rĩrĩa akĩruta wĩra wake wewe uyo nĩ ũtuĩke Joseph Arimathea ndwĩroragĩra maũndũ magĩthũka nawe nĩwoyaga ikinya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuoya ikinya gwaku mũciĩ maũndũ-inĩ maku oya o ũrĩa mahana oya ikinya kuua tiga gũconoka kuua nĩ mũtongora ndĩramwĩre rĩu nĩwagĩte thoni rĩu nĩũkuĩte mũtharaba wa rĩu ndaraconoka na nĩguo ararĩ thoni rĩu ona ndarĩ gũkũ rĩu ndega haiya rĩu ya unity akĩa Judea twerona ene we ndarĩ gũkũ rĩu arakorwo nĩ andũ angĩ na kũu tondũ nĩ amuĩte gũkua na ndaramaka andũ makuuga atĩa na megwĩka atĩa
atumia rimwe mangenagia muno tariu ahetuka agoka haha twirwo kana ohare megugithiero atugeithie ina mutumia director ni agutugeithia agiuka hau kana ni ekire campaign card ekire riu ni mutumia wao wa director mutumia wa director wira ukahutha na akaheo taitu enayo ndiona Recho ndarakirugama haria hothe kwera kurugama karugama hau tondu he mundu ukue wetikiria gukua. It was not easy. Uhotani tukaigua uria Jesu athikwo maundu maria marumiri mawega makirumirira riu nawe uria wikaga ni uri wega ukurumirira. Just do it. Let us do it. Let's try God, and when we do it, the blessings of God will abide. Ni uraigua tugukua mucio ucio waku ndukaurekie kuua wira ucio waku ndukaurekie kuua uria uhana wakorwo huraga nguo hura na Sabina Shegeithe ndakiri miritu wa nyumba ndagikuire wira wake wi hari eha ona twaiganana yune nominated MP tondu ndiriagirwo ni gukua ni akui nawe kuua kone kuina ina tutakaina ringi kone kwiheana wiheane tota geka ringi maruki ona guga ino ko ni life andu maraigwa tatu radio-ini wira ucio urutaga Ngai agutungate naguo kuua oria wikaga oria mundu ekaga akue nie ngue wakwa uria ungi akue wake na no ugukinya tugukinya haria wagiriire na wakinya hau wira wa kuriukia ndwari wari mathea wari wa gukinyia naguo kuriukia ni kwa Ngai we ni ukuriukia hapana we ni guku mpaka mwisho twara nginya mwisho wakinyia mwisho eterera wone ura Ngai agwika. Yesu akiriuka ni makiuga haiya riu ni kwagia rugano rungi wakuwa wakinyie rugano ni rugacenji mutumia wa director tondu muthuri akuwa na akinyie uri rugamagio kundu kuingi muno tugeithie basi sana tondu he mundu akuire na giki akuwa mutumia mutungatiri tugeithie bwana sio sana ciana ciake ni irugame na inyue mai na iroro cia bate rugongo ikire lunch itige ikarogo itike hana amakwimire haraihu ukageithagio ukarigagwo ngeithi ici cingihire no ngimenya he mundu ukue alimathe agikua agikinya Jesu haria amukinyirie na guorio ke ugikate kiura kuua tiga kunoga kiura kuua kinyia ira mwenzako kinyia kiroto kiu gikue nginya ukinyie meciria macio muoroto ucio kio kiu gitware nginya wiki atia ukinyie tondu wakinyia the story will change. Alimathe akinyia wega wa Ngai ukiruta kiruta wira reke itukinyie wiheani witu he Ngai nakio kirathimo giake ni gikuoneka. Nie ndire na nganja icio twerwo 3 million that ithe no gukua tukinyie session crack tukaigua wina nganja horo cio ni ukwagira we kwanja wagirwo gucokia ngatho muno mwana waku ni arekire wega ani minus mutingi muhurira ruhi hau tondu kana kau karakuire commitment ginya karakinyia. It's not a joke. Ndi ukere negekite wega na kanitha ni mukenu na gutungatira ona uguo wiheana wira-ini wa Ngai kuua nginya ukinyie na yonere irathimo cia Ngai na njira ya mwanya. Ndo makiuga ati wa police hau niona police ni iraruta wira tatwara police yo nginya ikinye wone kirathimo kia Ngai. O mundu ni mwite akinyie kinyia ni ndakinyia nayo kinyie kirathimo kia Ngai kioneke. Turenda mandi by God grace tukinyie our commitment to God. Hwaini district shirwo twekona nona twekinya chuzi tumete abai muhumuke
kiu tukuite ni kindu kia bata turogire kanitha riu tuagwetia bia no gutungata tukaiguage thina ati tuoka gwetia bia hapana atire cia kuiretio urero o ukue nie ngue na yo kue wana twakua maira ni megwikika iguo ndera ngujiri tutigukua hinene ndona ciana cia tonya guku kwaiyura rukungu ndoria kai ni tukuonana tondu mauma kuria nja riu rukungu rwa kingi no ndaigua roho anjira atiri kuua kioneki gia kamburo nguigua hata ngutigana nake no ndirwo kuua kiu ni ngukua na ndiye na nganja nakio before I leave here yero na rukungu rwa ihura haria ndaiga he aya nao kai na ni mawaro iratu kwamenya aya ari he mundu agirwo ni gukua kiu ni twakua niwese amani wa agukua kabro twe nawe hau tugukua nawe tigana one guturore one wira tukamuhe wa gupanga twacirehe twe nawe ithueri ni tukwambirira nawe tubange wacira ndia gutinda akirwo ricio ni kamite wa tene hau na aria makunjikaragira ni ari kwacio makunji ni Sarago na Wajuguna inywe na Wakemani inywe ndingimutiga thutha kinya ndige ni ndoki mutige ni ndokira tondu mwagiukira ithi ndigugiukira mwathani atuteithia na atwike wega thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na Roho Mutheru. Amen. Asante, thank you muhunjia, Ngai witu akurathime. Ni twarikiriria githomo kio muthi na njokie ngatho ni tondu wa kuheo mweke gutungata hamwe nawe. Mwathani Ngai witu aroturathima. He ciugo cikurongoreirio utongoria wa muthi thiini wa ibuku ria Thama 33 kamuhari ga 14. Nie mwene ni ngutura nawe na ni ngukuhe uhotani. Mwathani aroturania hamwe na ithuĩ na tuhe uhotani. Ngwĩta mũhunjia witũ nigetha tuhe kĩrathimo. Turugame ithuothe. Amũkĩra ngatho citũ rĩngĩ Mwathani nĩ ũtwendete nĩ ũtũrũmbũyagia. Nĩ watũmenyithia atĩ we nĩ wagũtwehereria maũndũ marĩa me mbere itũ na watũhe mweke wa gũkua maũndũ marĩa ma bata nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩtwarane hamwe na ithuĩ. Tũhotanĩre no twĩke wega, twĩke ũndũ ũcio na ũndũ wa kwĩrutĩra. Gĩtũmĩcie na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Na rĩu wega wa Ngai ũtangĩmenya korwo tariĩ. Ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo. Na nĩgetha hĩndĩ ciothe mũtũũre ũmenyete Ngai na mũmwendete. Na mũno makĩria Jesũ Kristo ũratũkuĩrĩire mehia nĩ ũndũ wa mehia maitũ agĩtũkĩrĩria ũhoro wa ũkombo na agatũrehe wega-inĩ wake wa hĩndĩ ciothe. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrotũrane hamwe na inyuĩ mũkĩruta mawĩra manyu ona mũkĩhingia maũndũ marĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũhingia na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Amen. Tutanaheo rwĩmbo rwa kumagara aciari othe nĩ tũramenyithio teens seminar nĩ ya teens othe no ti arĩa tu megũkorwo makĩrĩa gĩathĩ. Seminar nĩ ya teens othe na kwoguo nĩ teens ta ũrĩa mũkwĩrĩtwo seminar nĩ gũkorwo kũkuma rĩu gũthiĩ na mbere. Nĩtũkũhoya rwĩmbo praise and worship team nigetha tuhote kumagara. Ngai nĩtũmenyete hinya waku, Mwathani nĩtuonete ũhoti waku, Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkaima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Nĩwe warĩ na Ngai werũ-inĩ, agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue, mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire